Haya, shikilia wewe, mambo yako imeisha. And in 1, 2, 3. Hey, do the honors. Hiyo ndio inaitangwa kupigwa surprise. Introducing. I should introduce the one who has introduced himself. No surprise, guys. Hey. Just let us give it up for the one and only. Yes. His Grace. Yes. Archbishop. Yes. Yes. Hey. His Grace. Hey. Archbishop. Zabu. Wapi kelele ya Archbishop? Lost and found. Finally back home. East and West home. Wapi kelele ya Archbishop Jane Maina Gitahi Wangare. Oh my God. Hey, karibu sana, I tell you. Leo umetupata. Nimewapata. He, nikikwirega kuma tuika Archbishop no anyoroka. Maguta macio ti maithako. Ndona kata ndiragira. Ni wagirite na njira njega. Good to see you, Archbishop. Thank you very much. Na tumezoea hiyo jina. Archbishop. Haraka upesi. Good to see you and we've missed you. Karibu. Thank you very much. Karibu. I missed you too. We've missed you. Really? Hena ndo makoretwo makijukirira ati ni ndi heni ati na mathaheni ati agimakajira ta mundu ta Brandon no wakonjira atiriri ati ni ajirite wi muikamba ati nginyito ndu cio no huthu ndakimuria ona ira arajira we haria ari no aranitigite na thimu yaku arajira atiriri ati mathaheni ri Igo ciothe nĩ teaga tũcui atira kajara bita kaini to godo kuoya thimu ati heni rĩu ndathikĩrĩria rĩu ngarigo nĩ atia no nĩ ndagĩkena nĩ kũmuona especially Jesse ĩno no me ũrĩa ona na kanua ĩkaiyũguo matwĩrĩgaine nginya baba akĩhurũkĩte baba nĩ tene akiri watuika Archbishop last year tene na Tracy wako ya Tracy yako hapa my good friend no ne adeketie muno Arakeia na mathaheni bio arafu ni okakithii ngimenyaga maundu mangi ati andu aya ari ni ukoragwo umatindikite muno undu ati mangikorwo makiarangia na mundu tararia nake no mage wira niguoya gutire wanjariria onake to matire mamenya murugamo waku Atona madithi atota wetha wira tha ici mama gikire tu yakira magakira ndo ari America getra ne meko jeta onai batirari ona nini ona ko hede ni gere wale dadi Germany na ndatumiro kabisa oi hando gicakaya Geririkana ithima giko yura atiriri
ati nyine ngikarega ni gukua ikuaga nigaroga niko karega nyina ni nyina ya karega ni racino ni iria nginya huruke nginya teri coke tiri ya mwe aregete kuongithia ri kenda kuhurukira Jeremani yateketwo gicunjĩ kĩa 94 decimal 18 nani tondu tutuire na mathaheni ndi ndamĩona meni ĩno matheno ĩhũrĩku kana ĩndori every time heads eye and hands up, yes, head above the water, yes, eyes top jokeru ningi nyone heni ĩyo nĩ thinĩkanirio itindikĩtwo ĩgatubunyeka gĩcunguruma ngĩũria kana Turesi nĩagũkĩnjarĩria ĩ akinjire terere maito witũ arĩ o muoyo nake agĩkira na no ndikire ndagĩrĩrwo mũno nĩ mĩtambo ũhoro wa online nĩ ngoragwo ndĩ thĩna mũingĩ mũno rĩu nĩ gũkĩrwo njĩragwo tondũ nĩ thimũ yakwa no ya kũhutia ngũnyita kana WhatsApp maũndũ mau mangĩ no ngagĩthoma rĩu ndageragia kũria ngaigua ngona anĩrĩra atĩ nĩ ohwo ngĩũria mwathani andũ aitũ manyitĩrwo ganda areke Tanzania moragĩrwo kuo ũyũ ũngĩ nake Jeremani kaĩ bũrũri witũ ũgĩũkĩrĩirwo atĩa nĩ aruna aitũ aya angĩ atĩ nĩ ohwo nĩ ohwo na ngĩũria mũndũ biũ atĩ nĩ ohwo karaikũ ata arabu mathaheni anegena mũno kũu na aya matiraigua gĩthũngũ nĩ Majeremani oneka tarĩ ũru enaguo anyitwo nake nake acoke kũrĩa ndekĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe handũ wangorete ndagĩtarĩ wokire akĩnjũria ciũria nyingĩ nditũ acoke kĩnja nĩ psychiatrist ngĩmũria ũgũkĩte gwĩka atĩa kĩnja fraternity we merire kwĩna mũgũrũki akĩndoradora akajĩka nginya ritho agekĩra kĩndũ ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ nawe nũ ũhana ta mũgũrũki faina gũtheka thekire tondũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya biũ kana ndĩ mũgũrũki no nacio mwamwĩrĩte ũguo tondũ nacio nĩtwahitanĩtie tondũ he maũndũ anjĩkaga matarĩ mega tondũ we hau wangorire rĩ nĩ ndabataraga kũrorwo mathugumo kana kahinda kanene na nĩ ngĩkomete kahinda kanene ndagĩtarĩ nĩ metagia nĩ mũtugo wao hau ngakomete rĩ ona ndiakoragwo it is nil by mouth ti kĩndũ ndĩrarĩa rĩu ngomete gĩtanda-inĩ na ndiragĩũkĩra rĩu ndagĩa na ũndũ rĩ nĩ ndahinyanga ngaro kabero magoka rĩu harĩ ũmwe naci niĩ nginya hurũkĩte ũguo rĩ ndaiguaga na nĩwe mĩbuto ya thibitarĩ ndĩrĩ mũcibi ndĩrĩ nyororo niĩ ndaiguaga wanyita guoko anjoya oya guoko ngaigua guoko ngarigwo nũ ũcio wagũthũkĩra bũrũri ndaikaranga agoka thutha ndagataitha ũyũ ngaigua rĩu rĩ na ndiahotaga kwaria akaigua hingo ciothe gũthũkĩra bũrũri nena gacuba akanyita cindwe ngĩigua bana haha ndingĩtikĩra rĩu rita rĩaga mũthenya wa gatano ngĩmwĩra wewe toka hapa we nĩ wakuonire kũguthũkagĩra indo cia thuri nĩ wakwĩrire nĩ irio ũhete gũka na maĩ we ndũkanakuhĩrĩrie wega unakuja unashika mambo ya wazee nĩ wakuonire bũrũri ũcio hĩndĩ ndarutwo bũrũri wa cindwe imagine rĩu mũirĩtu ũcio na wathire akĩandĩka maratathi-inĩ atĩ observation ciake cionania magĩta ndagĩtarĩ seriously akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mr. Maina ndenda ũnjĩre twĩ nawe rĩ tũngĩhũra thibitarĩ ĩno yothe nginya thĩ na tũcine nginya arwaru tũngĩnyitĩra nawe tũngĩmĩhũra ndagĩka cigana werora kana ndĩ mũgũrũki ndamũra twanjie ngĩmũrora ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ĩka ũguo kuma haha tũrĩ gũthiĩ kwa DCI nĩ mita igana we menya anjia gũtharia no menya ũtanarute higa rĩa mbere ũkorwo wĩ mũrathe no tharie wĩ wiki na ũgĩcina arwaru rĩ wambe ũnjeherie akĩonanga ndĩ sawa ndũrĩ na mũtwe mũru ndagĩtarĩ agĩthiĩ rĩu nani thutha ũcio nĩ ndacoka kũigua atĩ nawe kũrĩa rĩ we ndũkĩrĩ kĩndũ kĩngĩanyitirwo mũndũ anyitirwo bũrũri mũndũ anyitagĩrwo bũrũri rĩu thĩna wa atumia matikĩrĩ bũrũri ũngĩnyitĩka no mũruna wakwa no mũruna wakwa kĩomwana nake akĩguthũkĩrwo nĩ Majeremani akariuga atĩrĩ na nĩ arĩ na ngita na kũu harĩa agetherwo ngita kũu
morire magathi makiuga nĩ mũndũ mũrwaru rĩu we nĩwe monire ũrĩa wagamba na wanegena makĩmenya aca matikainũke rĩu no nginya thimũ rĩu niĩ ndagĩtĩrĩrĩ na rĩu kĩnjarire na kũu kwĩra ũrĩa mandagĩtarĩ nĩguo mahandũragwo magũrũki nĩkĩrĩ mwarimũ wa psychology mwathani thikũ nyingĩ waumagara-rĩ nĩwana njũkĩra na kĩndũ ona rĩngĩ ndora ngona kĩrathimo no kuma ndacokire ona magirwo kĩrĩa matangirwo akĩonire kĩndũ rĩa gĩthimagwo mũtwe andũ acio nĩ matũtangire no nga rĩu nĩ tũrĩcoka rĩu tũtarĩ na thĩna mũingĩ andũ acio nĩ matũtanga nĩ matũtangire na mũno nĩ magĩtangire mwanake ũcio wa mũkũnyũ mamakirio nĩ bũrũri ndũrũ ningĩ na andũ angĩ arũme angĩ nĩ makorwo mena thĩna tondũ kũrĩ maikaraga nginya thĩ ngari-inĩ thigari nĩ ihutagia andũ ũguo akĩrora atĩ nĩ kũrora mĩcinga ta ngari cia morora-inĩ cingaraga central haha athii othe makamba gũcekwo nĩ ũkoraga mũndũ mwanyitwo eraga bande kamata huyo kona bunduki na akĩrora kaura iko wapi bunduki hiyo mega abande sio bunduki ni mwili kanyamũgaka nĩ kahorio maronire makĩona bũrũri nĩ andũ wao no mũtũma andũ metigĩre Kenyans mũno this is from land world country reke twĩre Ajeremani atĩ ũcio ndarũgamĩrĩire bũrũri tũtihana ũguo tio image tithuothe ona mathĩna makona ona matigatũnyite tarĩu gũtũhana ithuothe wahaya visa kora why you Kenyan no entry no entry we cannot allow you to pass our boundaries. That country is not civilized. Okamoria, what have I done? You armed. Yako imithira garewa wakimithiria atoni. Atoni yangi nĩ maimirwo. Mona atoni yangi makona noguo. Mambe matigana na Jeremani andũ. Tombe ituthie UK. Mabũrũri gũtarĩ mabũrũri magũtũ understand. Tũhakuĩ kũhanana. Rĩu tondũ mũndũ wa mohoro nĩ taroka-rĩ nĩ nyambe ngwĩre atĩ ndauma KU. Ngĩthire kũu thaa 3:30. Na twakĩhota kũreceive mwĩrĩ wa Betty Bayo. Koguo nĩguo nĩ mũhurũku rĩu. It is very true. Yes. Ona nĩ ndamwĩonera ndacirarwo hanini ũrĩa ngwendete gĩthaka kĩrĩa ngwendete kũmũmakia. Yes, nĩ ndakũnyĩrwo nĩ Brandon atĩ nĩ wona na ndũrarĩria atĩ andũ mũno tondũ ndĩrenda kuga atĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ndikwendaga kuga mũno no nĩ ndabocwo tondũ nĩ ndenda kwĩyohora tondũ andũ arĩa mauma kũu-rĩ kana arĩa me kũu thaa ici nĩ thousands of people. Kwĩna andũ aingĩ mũno. We have ndatiga Githae Ben na chairman Elder Kigomo makĩgeria gũ-control even viewing gũcire kuona mwĩrĩ ũcio kurikia kuma thaa kenda. My God. The viewing only. Ndatika ndamera matengerete ũrĩa tũtengerire Kasarani hĩndĩ ya kuona mheshimiwa Raila nĩ magũthora ihenya andũ acio nĩ aingĩ mũno na Betty ngũciria andũ nĩ marĩ wendo mũingĩ mũno na ini tondũ andũ arĩa mekũu na nĩ ũmũthĩ na mamenyire atĩa nĩ ũmũthĩ gũtirĩ advert njĩke gũtirĩ announcement but very many people there. Ndatika twahoya nao ndatika mũtungatĩri Rusa wa Ngũnjiri agĩtũhoera maita maingĩ arutire kũhoya kiroko kuhoera family ore anyita kahoera Ashirũ wa GP amahoera you know she has done a lot. By the way, I congratulate her kugĩa na hinya ũcio wothe na no kuhoera andũ tondũ ndũ ingĩ nĩ makuna kĩmako kĩriku mũno Prophet Kanyari you know muthuri wa Betty tumetaga Tash na he is so broken and when kade ko igenu and rĩu andũ angai nĩ magĩtigwo hau marĩ ngei Bishop witũ Mwangi Zakayo na wamano marakĩhandwo andũ na hau na it is true Betty is gone. And she's truly gone. And we are taking her tuwe ũndũ ũcio na ngoro and twĩtĩkĩre tu the Bible says it is appointed that a man shall die.
It is appointed that a man shall die. A man shall die. Yes. Appointment ni ciaga gutwarana mathaa. No twitwo handu nawe nginye mbere ukiacererwo muno koguo ithu aria tutigitwo no gucererwo tu. Na we are late kidogo na tuguikaranga. Ngai atuteithie tucererwo muno ni appointment iyo tukamikinya reta ihinda rithiathiite. And we take it that way na enjoy when wendete artists muno na nikyo ndiraiguire hwae urari mucii kurari kwa Shiro GP and I loved it so much. Na ndiraigua ndirona ni weka wega na always be like that. Thank you. Na ithu ni tukwendete muno. You know even if I'm a bishop elect bado mimi ni artist and I know the love you have for us. And thank you very much. Actually you are an artist. I am. With all grounds. Ngai ni mwega. Amen. Angikorwo ni kwandikitwo appointment yo no nginya tukamigerera. Ngai ahurukie beti. Ahuruke biu na muromo-ini wiminiro Ngai atharie eherie muoyo wake. Niguo. Akimuhe uria tugaga Catholic ate mwathani muhe kihuruko gitathiraga na utheru wa hingo ciothe umutheragie. Amen. Twagicokereria no ndonakiona Nyambura. Nyambura niwe uma hau in charge. Nyambura kwa Nyambura no nginya korwo ho na ukitagwo Joyce na Mika no Nyambura niwe atindikire gikari kiu nigetha ingire ambe thondekwo agicokia kiumenwo ni andu. Nyambura hau. But all of them ginya attendance moshari they are so affected. They are so down. By the way, on a fori dire shuma ko I think the place is covered. On a dire shirigia betini monene oguo. Ni gai. Tamaka. Thigari amda. Mundu wage posto ginya ne president. Imagine. Na deputy president. Na wa Munyoro na thengima. Kaune gaito guciarira no ngai akaike uruko gitathira. If you the place is well covered and fori dire tikata ithano AP management yako yothe security and they handled us very well. Imagine kuma thaa ithatu nginya thaa ici ndono maraingira makiumaga. God is faithful. God is faithful and Ngai ni agututeithia. Turugie itha tucokererie. Amen. Okadani witu. Mohoro nĩ mathaa thita cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutani rĩu nĩ gĩkĩrĩire nganja ũhotekeku wa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA kũhota gũtangĩkĩra mabataro ma ũrigitani ta ũrĩa makoretwo magĩtũgĩrio kana magĩtungatĩrwo nĩ insurance ya Minet. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ moretie thirikari ĩtĩkĩre mathiĩ na mbere na insurance ĩyo ya Minet nĩ amu marĩ na wagagu wa ũtungata wao wa ũrigiti wona mathamio. Katika Minet tuko na optical services ya 60,000 per year. Delivery iko tofauti, dental iko tofauti. So SHA wakija watakuwa na option ya kuambia waongeze ama iko sawa. We've not been told much about it, and if teachers are complaining about the current system, what will happen to us if SHA takes off? There is need for us to sit on the table and look at the pros and the cons of where we were in the Minet, so that as we move to SHA. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatarania mũgũnda wa hectares milioni 40 cia kũhanda irio cia mahiũ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ ihinda rĩa riũa inene. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji nake nĩ ararũngĩrĩria ici. Makiaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika AU AIBA mwena wa Naivasha magĩcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. John Maina, abithaa mũnene kuma rũhonge rwa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte thirikari nĩ yamũrĩte mũgũnda wa makĩria ma hectares milioni 40 cia kũhanda irio cia mahiũ, kuona kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũhotaga kũruta nuthu tu wa irio icio, ũndũ ũrĩa ũigaga mahiũ hatĩka-inĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa riũa inene. We are talking about an expanse of an area that's about 40 million hectares. So when you talk about 40 million hectares, if you give a modest estimate of production of about 200 bales of hay, and hay I mean grass and browse, so we can produce up to 60, 70, 80 million metric tons of forage that is used for livestock. If you compare with what we are producing today at around 15 million, that is why we talk about a deficit of about 50%.
Ahmed Elbataji murugamiri munene wa ngwataniro ya AU AIBA augite uhaguku wa ugitiri hamwe na riũa inene ari mihinga minene iria igumagira arithia amahiu a guthamathama makiria kuma mabũrũri maria mari irathiro ria Afrika. Pastoralists have several issues like the current drought, insecurity, conflict, many challenges, and this affects the rangeland management and the feed security. And as you know, feed is the main pillar of any livestock production system. Guya Roba kuma ngwataniro ya mabũrũri ma IGAD augite mabũrũri mothe maria mari rungu rwa ngwataniro ino ni makoragwo magumirwo ni unyihu wa irio cia mahiũ na njĩra nene kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 40 harĩ 100. All the countries in the IGAD region had a substantial feed deficit, especially in pastoral areas, and quite a number vary between 30 to 40%, and in some cases like Somalia, the feed deficit is higher. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na muthia muingi ni hoetwo bata wa gukorwo kihemberia urimi wa njuki uria ukuranitwo gukorwo na uguni munene wa kibeca. Ici na cia ithĩranio ni Lawrence Kariuki mwandiki witũ wa mohoro. Muingi matũra-inĩ no uthiĩte na mbere na kũrio uhĩmbĩrio ũrĩithia wa njuki kuona wĩna kĩguni na oho ningĩ kũrĩ arĩa mathomeire ciĩgiĩ ũrĩmi ũcio wa njuki kũrĩ ona mĩeke ya mawĩra. Rosemary Kĩrĩka ũrĩa nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũikĩtie mũgambo ũcio itũra-inĩ rĩa Mĩtero mwena wa Gatũndũ ya rũgongo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ rĩa Peter Kuria, mũrutwo ũrĩa ũranyitĩtwo mbaru mathomo-inĩ make nĩ Kĩrĩka Foundation. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria na njĩra nene mũno tondũ njũkĩ ciĩna benefits nyingĩ mũno. Mwĩgua principal agĩtara ũhoro wa pollination. Tari gũkũ rĩ nĩ mũrĩmaga kĩ makorobia ĩtiguo gadamia kahũa nyanya mboco gana na mbembe cipolinĩtagwo na wingi no mboco ciĩho indo icio ciothe citingĩhota gũciara na njũkĩ citarĩ ho. Nĩwona koguo gĩthomo kĩa njũkĩ kĩna umithio mũnene mũno na tũgũthiĩ na mbere nako. Rosemary Kĩrĩka akĩongerera kuga angĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gĩthomo kĩu nakĩo gĩgũteithia community. Nyonaga agĩtwo nginya na kũrĩa Mũrang'a, agetwo Nyĩrĩ, agetwo Nanyuki, agetwo Samburu. Koguo impact ĩrĩa nayo thĩinĩ wa community nĩ nene. Nao nĩ amwe ya arĩa nao magunĩkĩte kũhĩtũkĩra Kĩrĩka Foundation. Right now I'm a new engineer in town. I'm engineer in electrical installation. Before na kaũndũ ga thitima ũngĩenda gwĩkĩrwo I'm here for you. Nĩ akoretwo tũnyitĩrĩire mũno na njĩra ya magegania nginyagia haha nginyĩte ndĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ya mĩkorobea. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Thaa thita ihĩtũkĩtie ndagĩka 12 ciahanda thaa 7 nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemanie na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jeni. Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Gatano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town jawa Kanini Haraka Distributors tumagaretwo ni Joy Millers Limited Kavagara. Right, tuthiĩte wega mũno nĩ ithaa rĩa gũcheka na ku therapy. Hii hata si therapy ni kumoyo time. Iwe wige chekeke yako ikiwa sawa, anachukua handkerchief yako ya kucheka na unacheka na kizungu tukimalizia. Jetagwo Baby Top. Na nigetho Tea Master. Good afternoon nĩ thaa thita na ndagĩka 13 tũgũtha gũthe biru igĩrĩ tũingĩra thĩinĩ wa therapy na Archbishop for the first time ameingia kwenye hii kiti, yes, akiwa na
Archbishop elect. Him for the first time. For the first time. Yes, for the first time. Watiganite a bishop, his grace. Yes. Rune Archbishop elect. His grace Archbishop elect. Uraigua toguo. Wewe uraigua. Wewe uraigua. Stacy, have you? Wewe watarwo ni Archbishop we kwanja. Igue. Ona wewe Stacy kwa sababu mwikarani ugo ikarani. Ogopa Mungu akameme. Wewe tutinakuarota. Mena karibuni nyote Petans campaign. Kuna uchumi package, corporate package, ladies package na premium package. Ici cio the one making ruhonge ruo the rwa Petans akuhe nawe ni ukorokia mukira discounts iria maraheana ihinda riri. Nyitana beno ya thimu 0721 328383 0721 328383 nigetha waranĩrie na Petans wamukire o fenomena ya karibuni nyote Petans campaign. Ni tukuria ngima ya kabagara no Paul Udia saraiga atiriri. Riu ni metikira officially ni manjitikiria ngahamba metha iguru tukiina Friday. Mugikabu ndagakeigue. To ni mona life is too short. Yes. Wikenere. Yes. Ni mukarekaga please. Tondu waikara haha anga kwina andu maguthi kwa anga 100 anga makwirire na gukwa anga nako ciathire cikurukire twathi action station 90% ni stress. Riu mwagiria riu no akiona life is too short bana. Abagwekenera. We. Kabagara ni tukikaria very fast. Yes, mutu mwega wa ngima ni mutu wa kabagara kana Raha premium. Kabagara o ni mutu mwega muno wira ithi muno kuruga very sweet mutu wa white uthondeketwo na ikiro ciothe ikaroro uria kwagirire. Uguo wenda kuria ngima njege kurehe family hamwe na mugie na gikeno ndio Raha ni mutu wa Raha premium kabagara. Waigira kuria Kafo ni ukuona waigira Mwindi Mweusi, waigire kuria gundu gwitwo Evergreen, waigire o duka yothe hakuhi nawe wetie mutu wa ngima wa Raha premium ni ukuona na Friday eno. This Friday, tugakorwo tugicanjamukira live on location. Yeah, I tell ya. Naivasha town. Haria thitejine. Are you ready? Nio tugakorwo tugicanjamuka. Hau thitejine ya guthie kundu gugwitwo Naikuru. Hena thoko ya Naivasha na hau niho hena Kanini Haraka distributors. Yes. Hau niho tukabahe mahauja. Hau Kanini. Tuhananagia hau Kanini. Niho tugakorwo muthenya wa Friday. T-Master, Stacy wa Digital, DJ Dibul, Bebeti, Mwehaki, Samido, Karaiko Master, Bishop Ben Kengei, wote tutakuwa pale, mambo yatakuwa shwari. Jitago James Masharia, CEO Top Care Lands Kenya. Nidirago shokeria ngatho we muigithia, ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe, no gathi na mbere na gutwihoka. Atiriri muthikiriria, eniowe aikari aige ajuja na Jos Kakagudo Road, kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care. Uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya. We wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno. Tua itua ria guka guku Top Care, onawe utuike umwe wa ikari acio. Twina mugunda turakwenderia juja 595,000 na kuo Kagudo Road Joska ne 495. Tuhurire thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe twĩgũkũ Limuru. Hamarĩtwa njĩtagwo Marion, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch. Twambagia ha No he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũthoma ũtereba, twencourageaga athome saloon vehicles. Icio nĩ ngari nini. Ngũrani ya Petans. Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable, then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum, tuka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license. Tucerere Limuru wa Marema Building, Githũngũri, Kikuyu, Wangigĩ, Rwaka, thimũ 0721 328383. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kayo kamoige. Right, tokwamba turi hegi ni urona ta mararuma na ndo online Fahari Homes
Rĩu ingĩrĩte kuo nĩwonete ta marakĩmenyire mbiru nĩ nyingĩ ũmũthĩ mamenye maguta nĩ mairevo ya igũrũ manyihie mĩtugo ĩrĩa makoretwo nayo matĩe Archbishop onake nĩ ararora online ngũrĩha mbiru ĩngĩ igĩrĩ tucokererie riu na kuria tukwanjiriria reke muheno ya Fahari Homes ni maratwitira broti njega muno kuria mwena wa makutano ma Sagana eretwo Achievers Garden makutano guku broti urenderio na thogora mwega muno wa 599 wagura cash no wigirire deposit ya 200 balance urehena mieri 6 nyitana beno ya thimu ya Fahari Homes ni 0704 000 0704 000 kana wikinya kama Kis Naivas Building 3rd floor room T7. Salome Aroiga karibu awa Magesha Master ako karibu zaidi. Oreka Makis na nireda gari ya kwifashirirwo. Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash tukohe premium service ta body wash, buffing, interior detailing ona underwash niodo wa engine yaku. Na toguo tu no twekaga gari tintin. Tukaguthambiria carpets na mathaa matatu ohoreire ugikenagira free wifi. Na oho turi na executive meeting rooms na working stations. No turi na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Turi Eastern Bypass kurigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classified. Iniuretha boco igukuhe magetha maiki. Boco irakura na ihenya na igetiria riũa inene. Kazuri na Roskoko kuma gwa Simlo Seeds Company Limited. Neo number 1. Wahanda Kazuri uragetha makonia kuma 6 nginya 10 harĩ eka ĩmwe. Yoyaga thikũ 75 nginya 85 gũkũra. Nĩtiragia tũtambi na nĩ hũthũ kũruga na ndĩkoragwo na gas. Na to ũguo tu nĩ ĩrĩ ũingĩ wa zinc na iron iria nĩ cia bata mũno harĩ mwĩrĩ waku. Wenda boco ĩrĩ na thoko nene handa Roskoko GLP2 iria irakũra na ihenya na ĩkaruta kuma makonia 10 nginya 12 harĩ eka. Handa Kazuri na Roskoko iria ironekana nduka-inĩ ya Simlo Seeds na Kenya Seeds. Ona kana Agrovet iria ĩgũkuhĩrĩirie. Kũhoro makĩria hũra 0722 200 545. Simlo Seeds. Grow smart, eat smart. Excuse me, nĩũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩ mahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Hau horo makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721 328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Avenues maraiga ate umuthi online Archbishop maraiga ate today we are very calm. Fata totika mathogothe na nini marate madika mathogothe na diko mathogotha. Avenues daika igiri Avenues maratira we urenda ngombo short term flexible loans cia gukuria biashara yo yaku ya agri credit line kana supplier kana financing. Avenues mena besa icio cia gukuhe ngombo uri ukurihana mwaka omwe oyana beno ya thimu me save niyo yao ya WhatsApp no mwaraniria makiria 0795 021 243 0795 021 243 kana hinya thimu-ini yaku star 789 star 89 hash urumirire makinya nigetha woneka no ukomberwo ngombo ni Avenue. Wenda kurega kimane ga Kavagara na ningi mena mutu ungi utari na goro muno retwo mwivoko na raha Joy Millers ni maguguthira mutu wa ngano ni mena mutu wa ngano ni maguguthira mutu wa curu gwitwo raha toto uji ni magukorwo na raha wimbi. Hiyo wimbi unaweza pika ile ugali ya brown na ni magukorwo na raha family uji na Friday tuko na date mie na wewe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukohotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makiria kana wike transaction 5 hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana share branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Thank you so much.
Thank you so much. Nä twacokereria na ndärenda gå cokeria Archbishop JJ ndagĩtarĩ mwenyewe atatwarithie hau hangĩ. Mwanake oretwo Zibonia Joseph araiga ati mama heni wewe leo nimeona uko mzee, nimekuangalia leo. Usijali hata wewe utazeeka. Tulikuwa kama wewe. Nakwenda gati ya hihi. Ni mababa yenyu wametufanyia hivi, kwa hivyo usijali. Ni maithe matukinyitie hau koguo. Ni athoguo matukinyitie hau. Koguo ndukamage. Yathie. Nekera namba ya Petanza. Kae twahiana guo taria mathoguo matukinyitie hau. Muthenya watiruka tutinyihaga. Nekera namba ya Petanza 0721 328383 0721 328383 kana wikinye ruhonge ruothe rwa Petanza kwi nawe ukenere offers na discount ria mena cio hinda riri. Archbishop, over to you. Haya. Karibu. Niiri. Andu aya nio mageithirie. Reke ndimageithie. Andu na mageithia. No mageithie no mururumo wa Archbishop ro matire kwirega we Archbishop. Ndikumenyaga maekuo. Yes. Tondu tutikiriganite nao. Yes. No nä ndakena nä kå må kora. Yes. Na nä kenyambe njuge thank you even kå rä arä a matå iroreire arä a maratå thikä rä ria arä a me kå rä a matå ra-inä kå rä a gå tarä online na maraigua redio ä yo nyene. Yes. Thank you inyuothe arä a mwä nja arä a mwä kå nene. Yes. Na andå aitå arä a maiguaga rå thiomi rå rå nä njå ya ingä nä amaku kuma kwaumä ra å ndå å cio wa må ini Betty Bayo. Yes. No rä u rä gutiri undu tathiaga na mbere o ire maundu marathi na mbere. Yes. Ndakurire life ndiri etikira kugia na vacuum maundu ni matindikanaga muno magikiriti irima rire ri hau. Yes. Na njuge ni ngwiritwo kugeithie muno ni Bray. Ni ndageithika. Na ndiramenya ire ko ati ndiroka. Haya. Anjira ati ngugeithie na njira ati na ndie niki wa mwiriire ndiwe ndinamenya maundu mari njiriro ndie kana wewe wereire kana wakiri. Wakiri niwe twendete nake na date riu yake riu maundu make ndinamo ucio ni ngumwetha ucio ni twaragio guo chini ya mai na muri uko poka mama na arakinjire kambi riu aragia na initial aragia na arengarengete riu ni wageithio muno andu aingi acio to maundu mau ma kuhurukia mwiri wa Betty Koda mochari na Reverend Wangujiri ni amera ndiroka guku koguo they have just waved good. Na joke juge ona andu akanitha witu nego macokeria ngatho miaka ĩrĩa yothe manyitĩrĩire kuma ndĩ pastor ndĩ reverend ndĩ mũtungatĩri mũnene bishop ndambĩtie kwenja ndĩ evangelist hau the few evangelist na ngwĩraga maũndũ mau ndambire ndĩ wa mĩaka 13 rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ ũgĩthiĩ pastor ngĩthiĩ reverend ngĩtuĩka bishop bishop archbishop rĩu hau haki bishop elect nĩ wona niĩ nĩ ndakuonire hĩndĩ ĩyo no kĩnjikia kiugo okĩtwaikara hathuri nĩna ndaugire atĩrĩ nĩtwatĩkĩra rĩu nĩtũĩ mũthuri rĩu ona wagĩrwo kwĩraga andũ atuĩkire aro ndo hĩndĩ ĩyo na ngĩganĩrĩria magũrũ ĩni biũ wega na ũgaikara comfortable nĩndĩ ndona ũguo very comfortable nĩndĩ ndona ũguo mũndũ aikĩrĩte kwene akagacĩra nginya gũkĩrene onacio moikarĩte na matigĩrĩire magũrũ na nĩo ene ndini ĩyo athuri a kanitha no nĩ ndamenyire maũndũ mau makĩbangĩtwo oro gatene tondũ nomination iyo kana kwamũrwo gwakwa gũtuĩka bishop rĩ it was shocking to me tondũ ndioĩ bishop nĩ oya mahinya mothe egũcoka garũrũke atĩ arĩrie mũmemba rĩu ngĩona ũndũ ũcio no aũkenie mũno nĩ wangenirie mũno in fact very much reke njuge mwaka ũcio wothe wa 2024 no ũyũ rĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhĩta you have done a lot for real ngwĩciria rĩu nawe tondũ wĩ mũthuri nĩ ndĩkũhe ngoima mũke na athuri acio angĩ arĩire Jaki na Jaki nĩ aragĩire kana haiyaiyaia kararĩ ha rĩrĩa twarĩ nawe nĩ harĩ ũndũ atumia wa mwana metu mũndũ atuire stairs nĩ crash nĩ crash crash-inĩ
ai agaronire ahore raudi uguo agaronire haha ratiro twao ena kairetu ana goko gotire na umithio Nomdo no igiraga ngari stage igaikare kaihura ugaume ayo gathina cia irima na cia kuihuria ino ere kinyirwo wakura riu yes maundu-ini macio mothe ri generally I thank you so much. Thank you. You have done a lot to make sure I'm good. Yes. And I'm in my strength in the food. Yes. Kogo nengo kena muno. Thank you. Omuthi ri ndiye twakinyetie ha no twajiririe o handu tondu somewhere Stacey no turirikana no twaletie oro wa vacuum twaletie na tuneko kurika marumo mothe twa makiri gadgetine ici na riu sorry tondu wiki yo nie ndithomete akuhe wiki ngima ndakorwo ndi busy na maundu aingi uguo na ndinage na hinda ya guthoma no nguririkana maundu maria Ngai andeithagia ni ndenda twarie uhoro wa kindu gitagwo curve balls kwanza we hau ni ndiramenya kwina gikunuro kia evangelist Mary Lincoln Saturday no ore priesthood roiro yes nikuo tugatinda nigetha twike reverend very good na no turekeni muno kugia bishop ungi we are happy to have Bishop Mwangi he's doing a lot ono bora nukuona rude na nyama hano akona ndera mutindi wira ni utindikaga mundu na riu tondu Bishop Mwangi we ni mucekeri ndangihinyiririka hangi na bara iria cingimukora ndituri no iria ndwite na ingiona ndirarwona riu and we shall conquer Mary ni tukamuitiriria maguta Saturday kuria Royal Priesthood and congratulations in advance. Asante sana kwake na kwenyu na pia gukorwo na ithui na gutua kanitha witu munene even supporting Bishop Mwangi is very good. Ndeto twaria horo wa kindu gitagwo curve balls curve ya CURVE then balls muvira well done tukiandiriria horo wa curve ball korwo mundu gwitwo Sweet Master no igire machine ine ciake atorere meaning ya kiugo kiu no nyende muno twambe tukinyite na grammar nigetha to understand curve ball ni kugatia na ni ndenda kwari maundu maritu although ni Ngai ni ndeithitio na ngira ona ngiaria maritu ngakorwo rio mukenu na tuka express in that mood of joy nigetha tuhote kwa achieve kira Ngai arenda tunyite kwa ihinda na migwire yandu ni ri tofauti muno ndirarora haha Kairo Sweet Master kinyeri dictionary rauga ati is a delivery in which the pitcher causes the ball to deviate from a straight path by imparting spin ati ni toria pitcher is somebody is in the pitch muhuru wa mufira ati delivery ria ekaga mufira ini uyu ri agikorwo kwendaga kuingiria goru ri kuguru gwake guthio go spin mufira uyu uthi kuri utekwagirirwo ri ni gwitagwo curve ball ni guteja hau kianda nera tarĩria mwino na githongo kingi kauga atiriri curve ball is one of those times when everything is going well and then all of a sudden something unexpected happens at in life re kundu wothe guguthiaga wega no rimwe gwathukana iyo ni itagwo curve ball agacoka kongerera kauga something unexpected happens that's what you call curve ball if we discuss this ithuothe uguo turi haha turi ana ri gutire mundu tari thina ucio otiro tari nikio ndakura ona we muthaka na we command ya omemerekia ajeremani matiatindiririe no guo the ball cup in a big way honey regardless of mulima queen regardless imagine curve when curve ball happens in life mwarimu wa githongo atwira ati when unexpected thing happens ithuothe uguo haha na thikiria maratoigua ri nginya kana gaciarirwo muthi no karagerera uhoro ucio tondu umutari mwana wa guciarwo challenges starts there na niwe ni nyendete gucoka live ine na hau thutha muno nigetha tugitware magesha wega can you imagine life ino ikoragwa iyuire uguo mwandiki ucio wa githungu arauga na gucira Sweet Master no urona uhoro ucio hau ati
curveball ihapenagira mundu unexpectedly tondu ungihotwo ati ukorwo wi muhuri wa mubira munene arafu uheo penalty ute by the way Europe ginya nemoragagwo ona arĩa mathia World Cup ri mauma kuhura mubira ri amwe matie bako inuka ona kwanja ruguta imagine ta Kenya thiete na kou igate pena toria Kenya rateire imagine curveball mundu amenagwo ni andu ginya oria wito Harambee Stars toko Moshere ni ateire mojaji imagine undu cio ti uru ihona ti korogwo na ti failure no failure starts when you are born tondu wa mbere nduri kindu akanakio waciarwo ni mundu utoi kumania na hau kuma rira wombirwo guku thiri hatiri nduri weikira life is about others tondu guciarwo gwaku waciarirwo ni others mami ni adiamo mamu waku baba waku makigia discussion iria marikiririe na gwika undu wikagwo ni andu agima na Biblia ni ariti horo ucio ona korwo ndikigwetaga toria ciugo cia biology kigwetaga ri airetu aria mathire gukoma na ithere ebetagwo nuhuri mandiko maugaga atiriri ati airetu acio ni meririirie mutugo wa andu uguo ndu cio korwo mutugo wa andu maga mundu ungika maundu mau ma andu ri makiheithe kindu nigetha meke undu ucio wa andu na nwaine tuhinde mwana wa Kambera akiuga uyu ni mutugo wa Kanarume hau hangi uri arikagie tuli aria tutarike video-ini giki no ne ugite tuko ni mutugo tuko ni muno ati ni mutugo wa Kanarume otherwise hau andu maumaga na undu uyu wikagwo ni andu agima niguo wekirwo ni andu agima ciko-ini ciao magiko-ini mao magithondeka kairitu kairitu gaka kiuma nda ya mundu ungi yani giko kiria giekwa we ndumaho aca na ugoka guciarwo wombika ndaini ya mundu ungi utoi wauma nda ya mundu utoi wongithio nyondo cia mundu utoi kuma hau nginya haria twambiriirie nduri undu we uri ureikira life belong to others riu haha ri ni hathiaga na kagena challenges cia uria wathio kigimaraga ukinenehaga ukathikana nda guthomithirio horo wa territorial boundary ukaje kugena ugiakwa giakwa then no wanje kuheo irio ni others ukiandikirwo muiritu wa wira ucio ni others etiguo kuma hu gitoro service dagitari ni others waro torirwo nathari others no mwalimu wa nathari others primary others college others kuma ure college guko others hata haduri ure ikiro wina others mafuku mandikitwo ni others kigeranio kirandikira haririirio ni others Biblia yandikitwo ucoke korwo ni mundu rume arikia guthoma hau uri ningi awanyitwo atwarirwo ndagitari na ti murwaru taru thaici athuri akiama thaici no mena ihe cito ingi iria ci others-ini athuri akiama na ingi cina makanitha maria makona program cia kuruithia uregwa mwana ucio ndari kwao either ari athuri-ini kana ari kanitha-ini kana thukuru iria kama maundu mau na ni wega muno ni others na wicire taru ciana ta icio iratwarwo maundu-ini mau ri ona wakwa ni umwe wa andu acio mareko ithu tongikurire riu ni uthire tongithire riu awadu thire riu na riu tita kwega no ni tukwiyumia congrats ona tugugiuka ogagetha na tuhingũrĩrwo kiu kiarĩ gĩcambio kiarĩ gĩcambio tũgaikĩria nyama ngĩti igũrũ mũigai wa Njoroge rĩ nĩ akoretwo ehithĩte hanini nä wä kå hä ndaå tie ngä mwaga ngä rwo ationirwo ngurumo cia rå rwa mbarä ya Marina no wathondekire maå ndå mau mothe tondå ndaumbårire nä orä te gwakwo gå tingä ragwo nga nä hingä te ngäti tekå ikia nyama tå thana na ngui niä na ngui ciakwa atä gatinde kå na nyama cio gakorwo na maguta tå terethe kå u nja ngwä re ngui wajini må ndå å tanjä ciragia wega må igai tene gwikia nyama gwakwa atego kana nyama menyugute wendo katigire we ni ugoka no riu ri
tawecire mundurume ari uta chumurigaine nake hau ri ingi ndari akwa na ngari ndari athinjwo ndari akoma handu no ni atwarirwo kwi mundu wa mutihirie muno na nginya thaa ici kirema kiu kirwo mwiri ati ni kurua guti arume yothe wameona guku ni injured no amatihirie no insurance ino amatihirie ndari anyitwo ikari ni yowe na ndari anyitwo ona ruye rende kunyita gutihia ngi na ona ni njuga gutema mundu ri ndathomithitwe ndagithari twaruta wira nake guku hindi mwe ati no nginya kona hormone ya adrenaline ya bata iguru muno ni ngihota kuya kahiu thece mundu uyu uragutheca na mutihitanitie arutire kariji yoku riu anyway those are the challenges nginya kurua ni others maruta wira wathie guku nja wanjiriria kwihangia wanja wethambia bia uraruta kwene ni andu ikoragwo na andu ucoke wende kuhika kuhikio ni others no wende kuhikania ahikia others utugihikia hikie we ta imagine kuma ho gathie ugurware ukwe uthikwo ni others life is about others koguo ri gugikinyirira haha ri ekoro ndure ndiru na we mwene ora ndiru na andu angiri then curveballs they must be there no nginya toro ini kugie na unexpected happening muthuko mwingi muno uterigiriirwo na nikio ndakwira ati kuma haria waciarwo ri ndagitari othe aria makoragwo maternity ri mamenyaga kana mwana eho ni kurira kiu tu na he mutumia murata wakwa ndagitari wa ciana na mutumia aged kiasi I think over 70 no ne expert muno ya ciana nini pediatrician ajiraga atiriri ati kana kangiciarwo wodi ni aiguaga ni amenyaga na mukamba ucio ni wodi iriku na dieta keha te aiguire ciana ati ginya aigira kora tumia ta 10 maheto kana gaka karire one wabici karira ni ekomenya ni gitanda kiriku ati amaiguire makiyura mutwe na ni mundu very learned he's a professor in that way na gitumi gya kukurira ati confirmation ya mwana gukorwo muoyo ni kurira na ni manyitaga kuguru makaina miakana kangihakora kana fujo gakuhurwo ikofi pa karire he muoyo now reke tuke thini wa ati ya kurira gutirira ko ni gukena there must be a problem na mwana utukurwara na tithina ri guka gukuthi manohore maria mathanaga gukumriera ini ni mamutrabo tondu kwenyina ari ekuhiagia atia thuru nyina kindu gethe thuru nyina gutire gutanuka gutire kuhuhia gutire kindu arathagumia no uthiororoka kou darasusu darapupu acoke mehanjie kuhoindo na guku ni kio roherwo ati diapers how wajani na thino how wacha wikiro gutukuona ni urengirwo mukonyo ni wohirwo na kindu ni gothoke gwe wega ni mwiri waku wacha na afu ndagitari yako kana sindano ya mbere ya BCG kwa igikarite kana ari ka ngoro ta hanini ngero huo redi design kagabe ginya kugamba guo ni uguruki umanaga na kundu no mundu tanu ndiwe kana no wakoro nyumba emwe kana hihi waona karara no kiuria wakara kwa mundu uhorotaga atumariko ko ni kiraruma ni trouble na hi no kora kana tu sino mundu na ikora rarita kututa ku mathina ni maigi bururi uyu no gitumikia mundu ucio kugamba uguo ni ndagitari ni maugaga niki ne godirikania Dr. Philip adirikania ora hi naso ya neuro higa kata ya ngari you see ndamenji mathina magu mabirio hindi na ni kuri andu magamba uguo kume munini mathina magu majanirio ro hau tondu ne godirikana hado kayetu kage aya makomboraga nyumba akakomborwa nyumba koti ta buruburu gakora geti nimwe na gukene mishama nyumba ta ishiga nona si nikore etago CBO mami shamanio metaga andu ni twaregona gutiko igwo ngui ikaingatwo mundu ena ngui eherie turenda koti itu itheru gutigatandukirwo njua gutire biacara na gutikahandwo nyeni matho mau mekuo maingi biu ugacoka ukaigua ati na gutikaigwo ngurwe coka muiritu uria mukomborire nyumba sponsor wa kugamba oka Friday kanya akagamba muthenya uyu ugita no mucamani wa akoti ukiuga chamana kiuga twaugire gutikaigwo ngurwe no kiuga nyumba namba kenda kwa ngurwe na kugeta tigurwe ni muthe pero warare a nyumba icio
icio nĩ curveballs nĩ curveballs omothe okire ekĩgwa ahũrĩte ngirathi cigana ona cia manyata nauma wĩra ahũrĩte manyata manyata iti nyũmba cia ũkabi manyata nĩ nyamũ yendagio nĩ IABL mũirĩtu twĩtagwo Nyambura wa IABL Faith Nyambura mũthuri nĩ anyuire manyata korwo nĩ anyuire icio cia Faith rĩ no nginya na mĩnoga ĩrauma nayo na mĩaka no tungu ngata ĩno yakomerwo ngũbirwo na gathayũ kau akahinga njĩra ciothe rĩrĩa rĩkiuma rĩkabatari ngari ithĩi cia ngano cia mũture ciahiũragio nayo mwĩtagwo hendũrũ yathĩ kĩngĩcumwo ĩkarutwo cume ĩyo rĩtamanyiri mũndũ ũrarumwo hũtuhutu nĩ ngata ĩni ĩhingĩte rĩera na thayũ amũhiki ũyũ ndenda wone nginya wĩ thayũ-inĩ kũrĩ na problem curveballs nginya hau no iragũthĩnia na wĩ rent nĩ ndĩhe na kila kĩndũ no mũgambĩre wĩna thĩna tondũ harĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno he mũirĩtu ũngĩ still twacemanire nake ngĩmũria gũkĩhana atĩa nĩ ndaiguĩte nĩ ahikire na akoragwo twarutithanagia mawĩra tene rĩu gũcoka gũtũngana atĩ nĩ matigana na mũthuri ũcio ngĩmũria nĩkĩ nĩ ma weakness I tried to show her gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna okorwo ndarĩraga nĩ aitaga mata korwo ndaitaga mata nĩ athekaga hobio hobio korwo ndathekaga nĩ arĩ bunjo ona gwĩtwo kũrelease tondũ mũirĩtu canjĩria atĩ thĩna wa mũthuri ũcio nĩ kũrelease ataikaire thĩ ũguo rĩ ndangĩhera harĩ ikaire nginya ciana ciao ikaigua na agĩtua nĩ andũ arorete news nyina wa mũhiki nyina wa mũtumia mathainĩ rwekuo na mararia na kareko arota mũkũ no mũgikarĩte wega ndĩcire ũkandĩmũrore akaigua aretĩkia ngeithi na huba kone jua mũthuri ũcio no ndĩmwĩte mũthiĩ road show arori igũrũ aikare base kana ngoma microphone imagine mwathani anjĩrire nginya nĩgetha kauma kuo biũ nĩ fellowship yarĩ gwake atumia nĩ mekũte fellowship marigirwo nĩ kĩ story aya ndakora horo wa biũ ekire ũguo he fellowship akĩgamba mũtumia ũcio nĩ thoni mũno fellowship ĩgĩthira fellowship ĩgĩthira mumu thijuanda akĩrĩ ndanjũru ndio hii medical case tũrĩ ũria mandagĩtarĩ tondũ ũcio korwo nĩ ndanjũru ndĩgĩkorwo njũru matuko mau mothe ira nĩ mũtugo kana nĩ challenge onake kana onake no mũndũ manaress kana manaress kũrĩ andũ ihũngũyũ kana korwo nĩ nature yake no nĩ wamenya key itũ thĩna-inĩ we are talking of curveballs ũno ũcio no thĩna ũngĩ ũramũima no ũciĩ ũgĩe na kana gaka gũkĩkena mĩrimũ ta thate wamara wĩ thibitarĩ ũtukũ gũtirakomwo yani ũgakora nĩ watonyirio every achievement a human being goes to na nĩ decisions mũndũ ekaga nĩgetha etĩkĩre it has a challenge every achievement hey, that every is what David preached to us in the morning David Wanyina wa Gatoto every achievement you make no nginya korwo na challenges no nginya harĩ curve tondũ tarĩu rĩ tarĩu tũkĩaria marĩ ĩno nĩ radio ya Kameme nĩ niĩ mwene nĩ niĩ mwene aca Tracy tiwe mwene Sweet Master tiwe Mother Hen tithwe mwene ku gũkũ bara cuguri ingĩ na ithuĩ twĩ haha tũgĩtheka harĩ gwitũ ĩno nĩ challenge ĩngĩ tondũ mwene gũkũ golf club na ici kana rĩngĩ kũndũ ara steam sauna gereko massage kana salon gerara mojuĩrĩ kana Airbnb hurũkĩte tu no akorwo na o hau BNB menye hena balls curve nayo ona no curve na maũndũ mangĩ rĩ nĩ matũmaga ũgatonga ũkoneka ta wagĩa indo no ndũkauma haha thimũ marori maku mathiaga Sudan ũrakĩra ũkahũra he mũthoni ngari ĩno ĩkĩrirwo mwĩha
utanariki ugo kona ta Mwangi wa Astro Petrol Station Mwangi wa Thayo atura thimo-ini one ni arikia na thimo ino halo ni mwikirirwo maguta ni mukirite gidi yani no peace turaga na thimo mena bayo undu coka kurohinyiriria bayo ucio ate mayira maria igire you know there is something I learn na ndana ruta undu ucio muno ohoro wa kindu gitagwo hard working hard workers ni ta ithui twi nawe na thuri aya muthuri ona muthuri uyu aya thuri aya othe thuri aya othe na ithui tu hard workers no mwene guku ni smart worker arutire wira smart akainvest riu akorwo work no smart no ithui minyamaro itu tukugamba haha nginya thaa 8 cio nĩ hard workers ĩyo nĩ mĩtangĩko akuwe mwĩrĩ ũcoka tĩri-inĩ gwĩtĩri ona mũndũ kĩ mũndũ kũruta wĩra nginya hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo ũigua angĩkwĩra atĩrĩrĩ ũkatũbange tũmenye biacara tũngĩruta tondũ ti wega tũkarĩkio kigamba ũgĩkorwo wĩna mĩaka 50 ũguo wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ kuma rũcinĩ nginya rĩrĩ bana ole higo nginya ni twana tũrĩa tũragwĩta cũcũ ũkoragia atĩ we nĩ kwĩhũrithania hard workers nini ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno kũndeithia ndikanakũre mũno ndĩ hard worker tondũ ũngĩrora matatũ iria igũkũ bararĩ ciĩna conductor na ndereba mwene ndarĩ kũu no thimũ rĩu mbeca ciambaga gũtũmĩrwo itonga cia matatũ thaa 7 thaa 4 iria cokĩrire thaa 11 thaa 4 mwene akarengerwo triple S mauma na ciao thaa 7 thaa 10 na tũkainga thaa 4 ũcio tukũ mundu ucio handũ ona rĩngĩ ĩraingĩra ũguo handũ ena cuba akoyagĩrĩre kiuga ne matuma rege agudo gojikirege ati nare mentorio ni ti gũthoma thoma I'm not a student ogo student ni na magma fara na dereva ati ikangarĩrĩ kai dereva cio kwa jeci nganyari aikiro nginya korwo na dereva igiri tondu ngari uko gatongo guthaka nayo overtaking kwa barabu kurugeta na ikangari ni rahura murango rira kirihagia tora hadu akagitika githurai beba wara kasi ngoja twende githurai kaura pu we kura kama kuosho twende hard working so ni hard workers mwene ndaraga bahado mwene na thigaro Marlboro ara gushoka so akaruta na style te agathondeka tu coils ara Marlboro ucio ni smart worker icio ni ndirakura cikoro challenges in this life nego gikinya handu wagĩa mbeca ta haha tũrĩ mwene haha rĩ ndari ona no amerigo ni guka haha etiguo ndangĩmenya ona ndiwe kana noka uguo maundu mau wekira andu angi ithuĩ tukoragwo guku haya no agĩa mbeca wathi wagũra broti waka ngoroba 10 ona ndũgakoma kũu tenants so challenges cia rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ona maundu mangĩ wĩkaga matigakũguna direct no nginya hangĩbatara mũndũ ũngĩ nĩgetha ũndũ ũcio succeed agunĩke thitima ĩ gwaku thaa ici no hurire thimu ngero ni muiritu waku awira ate thitima ni ciora kwanja gwetha mburu wa thitima ni hau ni yaku ithukire ate ndui ina iku thitima yo iku ni ketha mundu ngiariagire wira ucio these are the curveballs and people andu ingita ithuire ni tukinyagirirwo hindi ona nani mwene ona ndi haha ngiaria I have challenges I have issues cia kujokia thutha kunene muno na ni njikaga kaundu ungekora ni ndacoka hanene muno na ndaco koguo ngamenya undu uria nguinvestete hakiri ciakwa harĩ guo ndinona maciaro ma undu ucio ndatharara na nĩ wathũkana tondu maundu maria mothe taru na nginya rĩu korwo ndĩmũhunjia nĩ undu hunjagĩria kana ya twathikĩrĩria ani mana tuthikĩrĩria it's about others and dealing with others will make me live and eat dress nĩ andu angĩ ugacoka kagia na mutumia tuge rĩu kwanja ta arũme rĩu wanyita mwana wene waruta kwao maragwa warehe mebri na mundu ndarainũka tondu ngoraga nginya ũyũ wa gesi senator ngarigwa kaĩ mundu ũyũ atarĩ ainũke ngai
ona rĩngĩ ngĩthia mũciĩ ngakora harĩa njigaga ngari nĩho aigire intentionally aigire yake hau ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na rĩu ndahana ta ngonegena atĩ ciana icio ekũra ya shouting you are shouting challenges are there and gutiri mundu orona mwe ututhikiriirie utari undu umutindikaga ndagitari makorwo na thina muingi piu akorwo no wonaga andu mathiaga no tuko ni andu acio ta imagine wena murwaru Nairobi hospital na uikara Githurai can you imagine na arendo theater ni we wahurirwo tu theater so jamu icia tha ikumi cio tuko jamu iyo wonaga cio tuko tha ikumi uguo ni madagitari onina njugaga kabatuki kia farai ikwa murirwo andu acio iraini imwe tora tu na mabũrũri ma Europe ateno ni raini ya borithi na madagitari only na ambulance riu ri undu cio ni uhuthia riu ndirarira ndagitari umwe ati arathi gwika surgery Kijabi na ne athake nda cio tuko riu ndakimuragia atiriri na tondu ni tuona ni tanake toikarite uguo tukiaria akinjira atiriri ndi umuthi ndithie Kijabi ngimuria thaa cigana te thaa kenda riu egweka muri ogweka atia ati guthia komie giti ati eterere parking thaa ici kinye so challenge cia githomo kiu giothe miaka mugwanja mani miaka mugwanja tu guthomagera medicine ucoka guthoma miaka iri ya practice ati no cokyo komage ngari-ini o te ikanga ria rori what is it wetereire mathaa maria ũraingira ũkoraga ndagĩtarĩ acio korwo nĩ ũrwacera thiĩtarĩ makoragwo makĩrĩa tũindo tondũ nĩ mũhũtu na sugar ararĩa gakeki na hĩndĩ ĩyo arĩa angĩ nĩ mũrwaru maragonia acio metagwo Anastasia metagwo Anastasia acio metagwo Anastasia rĩ magega kũhũrĩrĩria ona makorwo magĩkwĩra your doctor is coming na ndarĩ hanene hau agacoka comfort yao nĩ rwĩmbo rũrũ rukoragwo thiĩtarĩ kengui na barafu tarau ni head dentist wakwa na ti Mũgĩkũyũ agũnjĩkĩrĩra nyĩmbo kanjĩra atĩ kana nĩ ngwenda icio ngamwĩra hĩ njĩkĩrĩra wirorongoma na twĩthieta nginya nĩ areka ũũ atĩ tũindo tũu nĩgetha akorwo ĩkona nginya arahura nginya mũndũ ihinda rĩa mũgithi ndonaga kanitha gũtirĩ tondũ nĩguo ndĩreriga mũhunjia ũmwe atĩrĩrĩ you know me I am known very many people write about me ona maindo maya ma internet ũngĩretwo meta ona harĩ gwĩtagwo meta nyamũ ĩretwo meta akametwo aya ngaoro atĩ the controversial bishop ona tocio ngunya ngugo kuma tene ti hindi ndajio ni nginya ngugo andika ritwa tu ni ukuona maundu makwa maria makoragwo mandikitwo ku na riu thaa no menye maundu mo ni agono kire ndironire nyamu irandika ati ni ndi baba wa European footballer na wakili a very known advocate adogwa kweli wa simu simu ni nyingi dunia hii dunia imejaa simu akasire aro ya nyamu yo twena kahuze ne tarajira terekenyonera marauga akandika is he married magicokia ati uti horo wakwa muigirire wigi kuhikania uramenya ate yamonera yagaiko ate harige ikihota kuga ri ate mutumia wakwa ari etagwo Hannah J Stanley riu nyoba ndanjia kwirwo ndaririe uyu no meta inweretwo meta something it is very sad ate Hannah J Stanley uyu ni muthungu nakaure jona wagukenie na kenagira bala nikenaga muno na nikona nikenagira muno mundu witagwo Suluhu ni tukene tumutumia ukiretie thina ukira ucio nikenete you know
ucio mundu agenetie ma Zuru ene ngoma ninya agenetie taki Neki ukithokothania bururi atocoke wokaga ona ni no nyende uguo I have that courage of life atikinyora tembe uguo wigirite nguo ya ndune ta makaniko guruka na nduthi miena na daramaka na aragora Range Rover njeru. I'm telling you ni andu tacio ni magenagia tondu they are becoming difficult as life it is or life ihana yo nyene because life is cruel. Na I'm telling you something, they no ndiri mundu mwega ndiri acha mundu ni muru na andu ni oru ithuothe tuhiana Putin ithuothe nona we taru ngikuria andu ni oru ri njire ni oru itugo dai kuri kwetho no kwa mundu mwega acha na igioria uri ari city master kuri acha omo ginya we ndu mundu hindi ngi niwe kugaga ona ginya we muru he mundu ungi so life ino nigetha iture ri no ginya rimwe gaikara ta Putin ugeka mathabu manarua ukimenyaga niko kwa kurago itiguo but divitari mundu ingira komari maundu ni meri no inuke kana okwe kugwe anything can happen anything ino turogwa ni curveball something can curve to the wrong direction and when you find yourself we curve in you must start warming up to uncurve yourself like kira curve ge curve ni wore curve yes now thini wa maundu mare mega ri ni kuri challenges nyingi muno na ni ndirerira ndukanitha Sunday andũ mahũraga mũbira tondũ nyendete mũbira mũno ota Mheshimiwa Raila ri can you imagine mĩcumari ĩrĩa ĩkoragwo kĩratũ-inĩ gĩkĩ ndira na haha mbere nĩ mĩcumari ũcio nĩ mĩonete wega mũno city master na wenye mũndũ ũcio ũka gũikia mateke mabiũ nĩ mateke na nĩ megũcemania marĩana mahora magutha mufira omwe mufira ungihitia wonaga uyu akinywo ta imagine ukinyitwo ni mundu rume urite muriro ria ndocio mariaga na tizi ekite acoka gukinyira hara iteke nina mishumari na ona ndigo metikiria yake yo atene itumaga mahote matiga skid on the grass on the grass can you imagine na muthaki ucio ni eguka aikitie goalkeeper kiratu goalkeeper akedive mufira au miss kiratu giki na shabeki aigaga atene gwitua ati ukira tiga gwitua na ni mishumari ukona ginya ku gukoragwo ginya na indo turire turia stretchers ati he handu he gukinya wana referee ko nigetha kanyamu kau oke muthaki wa mubira ari nikia kuitwo cio kiurio kiwanja na ndororire muthaki wetagwo foil and think foil something out wa Tunisia I think akuire tumwiroreirie uguo ahorire mubira akegwa na mugongo twiroreire tondu muthako wari munene andu makirugama I think he was Tunisia if I'm wrong arametha kamubira no matwire he died that way aumio jage kira ambulance adoya matiarirwo marakiro mathaki oguo haria mubira wathire makiro what happened he's dead nari midfielder so what killed him muikanire maikanirie no yungiri na arogio na iguru arandi na mutweri that's gone so you know that's what we say the curve when unexpected happens when you should know how to capture back your glory okay now we have to talk to God naturega yeterere minyamarono tondu mundu wa thi ndakamiagari ni kabanga yo mikuheagie ndukugehere it's impossible menyihie no ekwaga niki you are serving others others are serving you tondu ndakura ni kuhika ndungihiki ha wahika ri no menya maundu maria megukukora wathi gucamani na mundu ungi mundu ni atue ningi titara komaga mbere yo ni hindi aja kunyita toro ne mundu titara ria mbere yo riu ni kusafora nguo ni arehuragira no aya murigo riu ungi life yaku no ameneana handu na mundu wothe wiki hiko-ine hikanetie kana kahika mundu cio watho-ini waku nduri ho-ini mo we watho-ini wa mundu urakuria niki watukirirwo ithe wang'ania wiko already ni waingira watho-ini ni urathi kanitha yuna mundu urakuria maundu now hindi na challenges icio cioka ri urerwo ni Cameroonian Mark Viefin Foy is a Cameroonian. Thank you very much Frank. Thank you very much Foy ari wa Cameroon na akuire ogwo mundu cio shabiki witu tuthikirira aririkana ogwo he died that way rero ge time urore uri akuire and you see mundu gutwa Messi hedera ni ndari na mune kukugururira na kiare na kio ona ndo amandikaga maundu ri mekirire bica yakwa na ya Messi makiba oyo mundu oyo bishop ti murwaru ni irato cia itonga ni kwamba tabatere umarekero go itonga ihano ugu tenie na Messi tenie ati na ndo de mune kukuguru
Nä iratå nä the new style cia itonga rä u ndärathiä kanitha hä ndä ndetĩtwo nä bishop witũ Ndumberi kä ångano twarä na kä å rä ndahunjire ndä na kä nyamå kä u no maranjoya ndä kä gongona-inä magazumu hau macoka makoya meci kä wanja makona ayerä tiarwaru ona ha but these are the challenges that will meet you every other time na tondå ragä tå rio nä athasi rä no wende kaka gå cemania na å ndå gå gå tura no athasi no no nginya magå turithie ona twana twaku na kandiriani karä a gaku rä gä gå gä kå rangarie biå muno nginya nä kå kagua kona å må merie ta sausage athire kabziuru ndiä kana manyina mau nä matå raga no aya mami arä a matå hå raga biå rä mamå rä a na må må rä a na gå tä må ndå tarä wahoya nyina akuä hĩndĩ ĩyo yothe twahoyaga nginya uge kaĩ mami agakua rĩ niĩ ndirikana handũ ndathire twĩna tũhĩ tũngĩ makĩnjĩra ngĩmoria mamu wanyu ekũ makĩnja mamu wao nĩ akuire ngĩmoria wũi na witũ kandũ akuĩ tondũ mbarĩ ĩrĩa ũkũhũrwo mwarimũ akĩnyitanagĩrwo nĩ ciana ũguo thukuru ukona andũ tana atä marahoya Mr. Wanderi akue Mr. Mbogo Mrs. Wairimu yani Mr. Moses Mr. Solomon Mr. Karomo nä makue no kä rä a maroragä rwo rä nä å gacoka å kä rä re tondå nä å gacoka å ririkane mami and I'm telling you å ririkane mwarimå å cio you are there because of what he did no hä ndä ra pain ä yo ä hau rä your life seems like carved nä kanitha hunjagia Kahawa West tå kä rä na makanitha maingä marä a makä rungu rwa priesthood no andå acio hunjagä rä tia kaimbaga aca ona ndioä nä aku ona å matiå ndä waku no wä ra å rä a niä ngå korwo naguo nä getha cirika cio makoma yå ire hau rä nä nyina na ithe å rä a akuäire twara kwä må hunjia å kä twarwo wä kana å kä amå kä rwo å kä igä rä rwo moko å kä menya Kristo kä menya Ngai kä menya gå ikara na andå kä menya guoya ehia nä magacinwo caitani nä akoya andå kä å ndå kä u nä kä gä tå mä te ngoro na atumia tini ndamahunjäirie må hunjia wa mbere nä må ciari hau agåkinyirie na nä kä nyona andå magethangathanga gå kå mathie makanitha mangä mena å ngoma ngakå ragwo gå kua anga Ngai anga kå ruma Jesu kå ruma Ngai maå ndå macio mothe warutwo rä ta nyå kwa ndarä må kä gu nä angä akwä rä te Ngai nä må ru no agå twarire kå u nä kä your mother your father did so koguo å ngä ikara thä inä wa å horo å cio å rå mä tie rä nä å gatå ma å tuä ke må ndå wa kä ndå å ndå å ngä no aya marakå rutä ra nja nä makå rutagä ra må ru nyitä rä hau ukandane na ihenya twä harä ha curve balls it is getting serious very serious no mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance nĩ tũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance health insurance business motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB umenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku KCB Bank Assurance protect better kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu biashara zote zimeharibika kwa ihinda inene nĩ tũkoretwo tũnyoteire mũgambo wa ithe wa Ngina ithuĩ tũraiguire ta bũrũri witũ wahona Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aragerithia na aratuonia ũgima wake wa gĩciara stage ciana icio irĩ kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ona gũthiaga barabara gũikara magĩtegaga hau bara no ndĩgĩ no akora twathi gwa Gĩkũyũ rĩ kĩro maũndũ mangĩ manene kũmakĩra o mwenye mĩaka yao makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya ndoro wa mĩaka yao wĩigĩrĩrĩku no camba kanitha wa Anglican rĩu ũrenda thirikari cia mabũrũri ma Afrika ya irathĩro irũmbũiye mbeũ njĩthĩ na kĩama kĩa arutani KUPPET kĩrahinyĩrĩria thirikari ĩigĩrĩrĩke na kĩgĩna kĩrĩa kĩnyagagio kũrĩ thukuru cia mũingĩ gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina kanitha wa Anglican rĩu nĩ ũrathingata atongoria a mabũrũri marĩa maturanĩire Afrika ya irathĩro mamũrĩke na ningĩ matangĩkĩre mathĩna marĩa marigicĩirie mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ macio mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio wa ACK Jackson Ole Sapit nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa ayuthi harĩ gũkũria na ningĩ kwĩhanda kwa mabũrũri ngũrani thĩ ng'ima
na kuri uguo agakinyereria bata wa thirikari ĩrũmbũiye na kũnyita mbaru mĩtongũrani ya andũ ethĩ. It is sad to see a trend evolving in our continent, especially in Africa, that our young people are waking up and are making agitation, and instead of listening to them, we are almost wiping them out and extincting them. The answer is not killing. The answer is finding solutions to what they are asking. Minister Nyafara wa Minister rĩngĩ nĩwe Musalia Mudavadi arahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ marũmie ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mudavadi arauga atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ kĩrĩa kĩiyakũrwo nĩ mĩeke ngũrani kumana na mũhũthĩrĩre wao ũtarĩ na kĩene wa mĩtambo ya kĩrĩu. Ahithũrĩtie atĩ thirikari cia mabũrũri matiganĩte rĩu nĩ irarũmanĩrĩra na nginyo ciao cia mũndũ kĩũmbe cia mĩtambo ya kĩrĩu angĩkorwo nĩ ngacu akahingĩrĩrio mĩeke ĩtiganĩte ona kana kũrenga ũteithio honge-inĩ itiganĩte. Having serious problems that could hinder your growth and your progress. Your digital footprint, good young people listening to me because this is your platform. Your digital footprint is very important. It's very important. It can either block your ascendancy to greater heights or it can become a big problem. Right now, when I speak to you, there are some nations that have now made it a requirement to examine your digital platform before you get a visa to travel. It's no longer fiction. It's the truth. I speak here because I also have children. And I owe it to you that discipline and integrity is what will take you higher. Aheanĩte mũhiano na arĩa makoretwo makĩruma makanyũrũria na gũcambia maabitha ngũrani thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ ndari ciothe nĩ iramũrĩkwo nĩ thirikari. It may seem fashionable to disparage the president and to ridicule the president and to ridicule Mudavadi and to ridicule every other person because it looks fashionable. But I'm telling you, it will not be fashionable when you find that your visa is being denied. So enjoy this space, make good use of it, but do what is ethical, do what is right, because we want you to go far. We don't want you to terminate at the wrong place. Nayo njorua ya mahenya ma ngongo ndaya Eliud Kipchoge akinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre kothi iria irĩ na mĩeke mĩtambo-inĩ ya technology na mĩtambo ya kĩrĩu. Master one digital skill, just the one. It could be coding, design or data. But choose one thing and get really good at it. In running, we repeat the same stride until it becomes natural. And the same applies to learning. You don't need to know everything. You need to master something. Secondly is solve the real problems. Don't wait for the perfect opportunity. Look around you. Maybe it's how we deal with heat, waste, or mobility. Innovation begins with the problems you can see. Enjoy big solutions. Start at small with someone saying, let me fix this. Thirdly is track your progress. As athletes, we record every run. We look at best time and recovery. You should do the same with your ideas. Note what works and what doesn't, because what you measure, you can improve. And remember, your ideas are valuable. Protect them and hone them. Kiama kia arutani gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET kĩrenda thirikari ĩigĩrĩrĩke na gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnyagagio kũrĩ thukuru cia mũingĩ nĩ kĩrĩrekagĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KUPPET Mboko Milemba arauga ũthuthuria wa gũkũrana mũigana wa arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ ndũbatiĩ kũrigĩrĩria arutwo amwe kũrwo nĩ mweke wa gĩthomo. We have to get these things beyond just parliament, because if you are verifying among yourselves, you are not using an oversight to do it, then it's a zero-sum game. We are actually not happy with what the ministry did. Students have gone home without capitation to schools. So some schools had to close, and I think the Minister of Education has to be checked. Milemba ningĩ no aratetia thirikari nĩ kwaga kũrũmbũyania na mĩhang'o ya kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani. Promotion ceased completely in the years 2017-18 and was only woken up later on about 3 years ago. And that meant that many teachers stagnated without any hope of promotion. And when even we woke it up, the amount given by Parliament for promotion was only 1 billion every financial year, and that was too little. So we did, as a union, approach
and go to the Teacher Service Commission and questioned the amounts of monies that were remaining, courtesy of the teachers, principals who retire, and natural attrition, those who die. And I think we succeeded to some small extent because they were able to mop up all that money, and it made the budget for promotions to increase. Muingi wa matura ma Rironi, Gatimo na Chungamali gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni marateta ni kiria maugite ni gutiganirio ni thirikari nene na thirikari ya kaunti gwa tabarira itiganite iria ciambireirio no cigicoka igiteanirio. Aikari marauga ati utongoria wa gicigo kiu kia ubunge kia Limuru gutiriha kana moreti kana marenda utongoria wa gicigo kiu kia ubunge kia Limuru gutiriha tabarira icio ni amu ciambireirio na muoroto wa kuguna muingi. Mwandiki witu wa mohoro kuria kaunti-ini ya Kiambu Wambui wa Icugo niwe hongete ici. Kuringana na muingi wa matura ma Limuru no mateta ni gutiganirio kuri tabarira iria ciambireirie na makiria iri koretwo itiganirio kwa ihinda iraya kuona waki wacio ni warugamire. Tariu darasa cirajire gwako cirakoya gitaru irakoya Kiamba irakoya Zambezi mwana ukamararuga eno ya ito ya guku Rironi marathi kinya Kamadura tukaigwa atiriri kai ithui hatari handu to considergo tariu egereigiriro ria hari handu hetagwo Chungamali haigurira mai ona ndungigerera hau ngari iratonya hau igathirira ku thiini tondu wake ni atiganeirio ndingigereka uguo connection ya andu agatimo na guku Rironi igatuika ikatofu mabarabara ni twatiganeirio ungithi itura ria Gikuyu uthie Kavete abunge akou ni makoretwo makirumbuia andu acio muno no ithue guku gwitu tongoria uria wikuo ni watutiganeirie no gitutiganiria bio ni undu maugite gutiganirio kuri tabarira iria ciambireirie iri na muoroto wa gukuria matura ma Limuru utwikite thina munene makiria hari onjoria mwena uyu tondu ru haria tugikinyite rio na biashara ni gugithira iragithira tondu gutikire bara kwaura andu matingigiuka marapifa guthima tauni maria mangi na magapifa guthie kunene tondu ru guku uri no mundu no agiukire na gambuti no ugiukire ukigere maria-ini sente no ito ya Rironi ri ikorwo very strategically highway-ini tukorwo tugitageti muno nginya andu aria marahituka no gukorwo ati gutiri undu urathi na mbere ri thithinji ni yagire ri riingiriro ni riagire ri gutiri andu agendi maimaga magatonya guku gwitu uguo tundipendaga no ndu a guku o itura-ini na ni mu itura rikuragio ni muno ni andu aria mareka atia marahituka ni kumana na mathina maya aikari marendekithia utongoria wa thirikari nene na iria ya kaunti gwikirira makiria hari kurikiriria tabarira iria cirugamite. In fact na kone turathondekeirwo thoko njega teria ingesa no tukorwo twina maendeleo manene muno na tauni ino ingithondekwo ona biashara citu no cirugame na tuhote gwiteithia tugie na riingiriro ria guku tauni ino ya Rironi na namba 2 tuthondekerwo thitĩnji ya guku Rironi gutire thitĩnji handu-ini hakamemeka yuka muingi kuma Rironi gicigo bunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icugo. Shene Wambui wa Icugo ngatho cia mwanya mangi mohoro cihanda wega thaa 8 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muingi. Ungikorwo wina undu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. We, takujira cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Ukoshemania na team Shanjamuka. Na oho ni ugakudia rwĩmbo wa ithaka wa Jeni Samido. Oho ni ugatukanĩrio rwĩmbo ni DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kengeri. Tusine dokira Kavagara Nega tano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagarecho ni Joy Millers Limited Kavagara. Right, a very good afternoon. Share data wega thaa mugwanja na dakika 17 na ndirehoka you are enjoying our theme today, curveballs na Archbishop elect Dr. JJ Tahi Maina Wangari, yote ni yetu aka Zebu gicokereria ni ndirenda nyambe gucokeria ngatho ni gukorwo wi Kameme-ini. God bless you so much. No abe okirumega shere kamushere. Yes, ka jamii Pishori Rise gaka kamushere kega muno ga kona mutarariko mwega wa Pishori ni ukigwa ore tararika wega na beisa muno ndonyitanaga umaga kamwe ndetojega ni ati
ati thaici Jamii Pishori Rice mena offer itahana offer of a lifetime haria marakorwo na waingira supermarket yo yothe ya Naivas bururi-ini kilo ĩmwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ukwenderio 250 handu ha 300 ukahonokia ciringi 50 kilo 2 ukwenderio 490 handu ha 590 ukahonokia 100 naguo muhuko wa kilo 5 ukagura 999 handu ha 1500 ukahonokia 451 ugo watu gwika shopping ya mucere igira Naivas o yothe hakuhi nawe ugure Jamii Pishori Rice na oho no tugugutugana gift hamper hario kuingira Naivas yo yothe twandikira kuhitukira 20014 utwiri atiriri mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice uthondekagirwo ku no kuri irio ku. Well done. Tukwiraga all the time is tea time. Yes. Akunanga ate ni dinyua cai utuko. Every time is a tea time. Cai ne waithare othe nginya cai nituruga nitunyua cai. The time. Twetereire cai. Na macani mega ni macani ma Ellen Premium Tea. Wikira tunini ugacama no kanyotoka. Igwe. Ugo wana wenda kunyua cai ugo kunyotora. Yes. Nyua cai wa Ellen Premium Tea. Yes. Na wana waigira kuria Jama Supermarket ni ukuona Silmat, Kanini na koge koige ni ukuona macani ma Ellen Premium Tea. Well done. Muthenya wa Friday gaya tukinyaniria tugacaja mukira mwena wa Naivasha. Naivasha na matora maria marigiceirie tugakorwo ko utumagaretio ni Joy Millers. Raha ngano, raha Kafagara, raha Mwivoko, raha ya ng'ombe, raha ni raha haria jawa Kanini Distributors. Mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School utugata kwinawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor within wa Petans branch Kiabu. Bwana instructor tutaririe kothi ya driving mithomithanirie yayo. Na gututhomithagia thiini wa kothi nyingi. We have driving na tuthomithagia ngari nini itagwo class B2, B1, manual na automatic. Muheanaga driving confidence atia. Tutuhea modo confidence yo tugatwa muthini wa super highway barabara ciothe nginya cia tuwe traffic kundu wacemania na ngari ukiuma hau ya competent driver. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai Kitengela. Thimone 0721328383. Right, thank you so much. Ashia twega tha mugwanja na ndagika 20 tugithina mbere na gucanjamuka no wega gukwera ati Kafagara kana Joy Millers ni maraguthira mutu na mutu ucio kwina wa ngano tuchapo gakiria kwina mutu wa ngima oretwo Kafagara. Kafagara kila siku Kafagara Mainori Muru tondu nienda gutugurira muno kanyama haria Ngara Stero. Yes. Ngima haria of course ni Kafagara. Yes. Wenda mutu tare na goro muno na ni urenda kuria gakimasha ni ukuria gakima ka mutu wa Mwivoko. Animal feeds cia ngoko cia ng'ombe ukaigira thiini wa dukata ya Prishama kuria gwa Gathara Kiambu. Yes. Ugetirio cia animal feeds ukauga ndirenda Kafagara ka ng'ombe Prishama. Koguo waigira duka-ini yothe hakuhe nawe ugakorwo kigura mitu iyo ona animal feeds. Friday we have a date na ni Friday ino Naivasha tutakuweko pale na nitugakorwo na mundu gwetwa Samido Karaiko Master Mwehaki na nitugakorwo na Baby T, T Master, DJ Dibul, Stacy wa Digital. Yes. And of course nitugagikorwo twina mundu gwetwa Bishop Ben Kengei pia yeye ata pilitia pale. Gutira na kaurumani. Ndona goko no watho kumira no wagurire handu ungita haku. Roido de na cioi. No ru gwakugura katare ku the problem. Reke ngwire. Gwina kambuni etagwo Fahari Homes. Mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project kilomita na nuthu kuma shopping center. Reke ngwire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime. Wina deposit ya 200 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka. Na to uguo cash ni 589. Na mena project yake njega eretwo Fahari Ridge Kithioko. Eno eda eka 22 kuma ma 2000 na wena ngirigana ya 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 iso igure hagio kahora araneria na Fahari Homes omothi 0704 000 111 0704 000 Rĩrĩ nĩ ihinda tũiguira wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na stahili. Naitwa Raquel kutoka Kisumu. Stahili imeniokolea na coupons manze. Every time naenda kushop kwa super mimi usaidika sana. Juu napatanga cashback. Sana niko na mtui na mimi ununua diapers, Colgate, maziwa kwa supermarket na napata cashback. Nĩ weiguira. Download stahili app kuma Google Play Store. Wekera promo code Kameme TV.
ucokie ciuria nini uscan receipt ya ETR riria weka shopping na wambiririe kwamukira iheo zawadika pap na stahili. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Right, thank you so much to the Tewega na twina muthikavu ito muthikavu munene His Grace Archbishop Dagitari ari haha na nitugucokereria just now. Riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana share branch ni ya Absa. Absa, your story matters. All right, His Grace Archbishop elect Daktari mwenyewe ni twacokereria twikuria curveballs. Anwa he mundu na njira uragubangira uru. Na ndinginyitanira nake. Ni aranjira no ajikie kindu etagwo Muigai wa Njoroge kuhura handa kishukia thimu na wona ndauma uguo akanjira ngatia ni ukwenda muhorerie kameme horia microphone mwena wake to ni ndiraigua ari mwene aratuhenia na ciako ni ndaigua henania muno no coke mwire andu ni maranegena ndararia nigetha nirire ore mimero ina we tutinginyitanira nake Muigai ri ndwe nie ndiendaga kwaria uhoro wake ni mangi maundu maingi make niwe unjiraga ni ndiaragia tondu no amenya Muigai ni andu aria Ngai ahaririirie rucio ro runene tondu mundu tocio ndagakua agiage andu ithu ni tukehera thino na njira ya gukua mwiri ukomete uguo toiga beti no Muigai ndagikinya hau tondu ni kunyiha anyihaga tariu akorwo mune trustia aiganago riu January akoiga no 2030 aigano aigana stesi aigana tresi niko disovwa kadiso kwenda akorwo igano ena miaka 70 ena miaka 70 akoiga no 80 aho haria akathira tatafuni kumuigai athie ko tondu gutire gukua ngangechama gikujo ni guthira tu kahora okomo moko ne nyihite ina ni ndani ya weigana ina na tumesha ina riri arari caina ndakimwona hau mocharino ndikumenya kogeithia ano mienda gwikari no anyiho ni Muigai ndamenyo chiti murathimire gukua ndangiona gikuo na mai ena miaka 90 akoriga na ngira akoriga na sobdish nduma gacoka marigwa thire tu na ore mai korona kiria muico ni wakendeka statement athirate auma haha kwaragia na thimu ri tigane gokoromia gakoromia ndu akamenya goko kau ni koma koromia kuritwa na mundu Ngai ateithĩtie we na riu aruga uhorerie imagine te ngohorerie kameme ate wanire ure mimero ndikauge horo enda ndikaubure horo wake no mundu mwega we riu ri hena andu me haha na ngani makenete muno hena mundu etagwo Claire no kore wito meble kwina mutumia etagwo Liz from Germany thank you Dr. Ken UK mundu etagwo Dr. Apollo Oklahoma
Kahama na ni student wako na mwalimu wako at the same time. Yes. We do a lot of research with him. Yeah. Pia Dr. Philip Naivasha ni umwe ucio ni wakwa nyu. Arauga ati hau hakongoro tari tugwitagwo snoring na githungu. Ni snoring. Riu na ndamuria course ngocire ngira thieta tondu nake ni igireire gwithijaga na brutic. Ona Mrs. Archbishop Mitambo-ini. Senator Mitambo-ini no ndigwiciria we andika ndumiriri njega ina Ngai let me check. No amaragwa ngitaburuke goko kwa kuri hinya ngimuruta maragwa no arakiuga no araigua haria Topaz Topaz no aigua ritwa ria keri kihetuka na ranjira ati ngwire atiriri ati na kenenda gutiga gutuika handu wa kana thiguku ati wire ruto mathie utereba ku nigetha gakore smart waka oragie ni kwi ngari ngothithie ngari ciothe ni ciainuka kwanja kihinga Christmas ni kuri ciothe ni ciareho na muci mwana no mari na osisi iro chiroro egathimu-ini hala kotona gatumia riu tawe uria mwikaga mutu ra imagine de muthuri waku ucoke uthi guthirwo ngari ona nduma kwari na aria maguta acha tatishukaga babe akini megonga wa gari kama ni mtu men scratch na drama uko happy naona hapa karibu Modhaiga just come umeongea na watu matiraria derari nao damera uke babe mani magari yake no maguta uri mutu my car is scratched na dageshuka dagimona matiko gari sikaraga hau rena mwene muthari kinya aigwa tora thimu nero au makaja kathiruka kuga oh my god oh shit this is serious let me call babe gena muno ne seneta todo nie ndajitaga asa we ni hothie ngithie ngari cio ciari cia guthana ri menyere mekwira ni ndire mabangane ngithie ni ayaya na ngothi hanya nje kuhurwo mbica igitire ndaga matikuga ni kugutha makuga ndiuma maguta ni jeregeta guthi handu kugeria guteithura na andu barai mundu na gakari kanini no ngiwe na rori mahutania ndarora uguo ngiuma ngiona ni makuruhane thina muno tondu aya merori-ini maumire na cuma na kio we gakari kanini ri mena mutumia na kana kanini na kimundu kira kiumire hau kiri kinene ni na ndathia guteithura ngikora mundu ra ndathi kurora uria igana ni ta Joel maita matatu giroga mau ngimura tiri nikieribo na ni mundu murakaru ngimura please my brother we are all Kenyans we are all brothers tukagwikara wikoguo akija why you raising your voice against me why are you ngimura ti kuri his voice ni wira uria ndutaga nigo wandutire kugamba ngiuga uru na ngiuga wega njaragia ugu ona ndio mukenu akija why you kama njitaga Bishop JJ niwe mujia ngimura turuga me thutha wa rori ngimura we ni urona uria ni mundurume nena mutumia na mwana urenda kumintimidate mbere ya murume niki ya mukaniki twiki uguo mubangane nake riria mukurwa tumukure nigetha ndakanoke na mukana mwana nawe ndukanoke na cuma nitugoka ithuĩ no akorwo ti uguo coka haria uthie akingira ucio ngari no ndiru ndwikitwo munene ucio ndwi no korwo mutumia aku ngari na guchaji uru na kwira itati muhure kiguthe ngari kirago kuate ona kire gya kuingira itati okuhuri ndi uraga mundu ucio murege nini no ni maura wiraga mutumia ati are hethina munyumba kamwendaria ni uragaga turamura nike ngwire nie nona cio umaraga bia ni no ndimorage ona ti ukwa bakauga onde mekara ndakire karioko ukamurite ndaurire mundu ngundi ugu twathire nake Kenyatta nigetha ate mundu we guko gwe thiini ndindaga wana ni mutumia ucio coke kuona utindikite ni kimundu mradadi mo hore ngundi amukirie ngundi kona muthuri ndarauma ele waigetie amwe mau athia kika ona ngai ni wahareria muthuri wakwa ni moru muno
ni maundu maranyonagia bururi uyu ni nyamarite muno aya riu ri yes thini wa calf balls na Dr. Kamau Aranete ni akugeithia ni ahuritwo mateke muno ni ng'ombe na kana calf balls muthuri ucio ng'ombe ona ngai uturagia muthuri ucio ndagitari wa ho to kora tari ho acha ndoi thina ni kugutho kigokora na kigokora kiruo muno ungeria mundu me wothe kigokora na riu ng'ombe ni ho ithimaga no kigokora-ini hakuhi une kiu tigiki gia guoko handu horu he mundu itagwo riri Nancy wewe Rosemary Wambui sio pastor, huyu ni archbishop lakini hujapotea sana. Ndorete Nancy wako le Luton UK ni akugeithia muno na hari andu angi gwenda nageithie the Jumas but I have too many names here titles here modu marenderetwo ni andu na makauga na maramisite maragwita atia fata mauge archbishop ati ni ndihithite makajeta kaibaga wanu Zebu one na hari mundu mujaru urokite gwakwa ni makanika ni tone mahete gitio ri aroka rajira Joey ndramura we unaniambia nini maundu maria mundu atoi ni agirire kumenya ti tamenya rajira Joey tikurumana it means buffalo is a buffalo buffalo riu ndirarigwo kada nginya ndamara kukinjira ringi Joey witeke Joey na no wahete ritwa rire ndakwirite Jacob riu ri ni ndona andu acio maratwandika thank you all of you wapa Mega Steve banana na mundu to Mega Steve tuma nake na ni andu marangenia muno they are saying they are missing me no makari gada kugatirire tau Dr. Ken ajira ati ni kurega ndaga guka hau ni guo actually ndo na mera ni kurega ndo ni Joey guo ni gwa ujabiti ona ya no guo merite oyo ayeri ati ni kurega ndaragire gukaga ikogomera show tina ngikuruma na ngoro waiguire kiga ni ndireti nda hau ngiurio ati nginya tene thaitha no korwo eha mathaa makwa nie na hare rera wokire kanitha hindi ya Bishop's Day ndera andu horo wa ma kigarura warugama ati na ni ndakirete andu ria wabutire wirora ati ngemi-ini we siato ogitoma kinyo tune boraenda siato ni wandu kwa butire guko githi Germany ne kuma Germany no na mathira mana maragokora ko buta kuma Germany roka guko oroyo ndaigwa no woyo ate sitimasa maragwethaga na makinya Nagatonye ono mano no agobuta consequences touching the man of God you wanna dash okali udokorio no mutu ndukinyitwo ringi tete woyo riu ngamakai tondu haria woero ri ndakiuria ngero ni hari ngamaka ni ho nginyagia ati ndikoyo hau no ho nginyagia haria basement ukandiga ndaigira ngai matu oyo ithuothe nginya stage matikio kana gaitu kama magitio ithui na tutikire oru na mundu tutire oru na mundu ona tani twendete bururi witu no mundu ngirehe oru tutingikimweherera ni twendete Kenya muno ni ona wewe thone gwithite mabũrũri maingĩ riu hakuhĩ nginya kuongira ni kuri wona kungi guku ni kwega mundu atachaga down kamba kuria ngima imagine I tell you honestly ni ndingihota ni ona ndari mi rufio ni ndanero nginya ndakuheo mawira ma kanitha ona maguthomithia ndanero ni andu guku ni kwi ni ndingihota guku ni kuri gathayu guku ni kuri thayu tondu kwina andu ta aronda kigomo beni githae ye andu marakuikia iguru Royce Kim mundu gutwa Elibo kwanja nginya naguo ona muthi kwi ngurwe naguo nduriaga ni kuhenanio henanagia thonde kundu thiaga wina bara nyingi muno ona tini ndina bara tawe
Tikaba gwitwara kairitu gaka kare nguru eo. Kwa elibo. Kwa elibo. Na gutiro rukangiona. Kyo muthuri mwega. Muthuri mwega ucio. Riu ri. Tugicoka hare ha curve balls ni. Mahinda maito no manini tondu we were catching up well. Ni uri tutigira thimo cia mbere we Archbishop elect. Yes. Ona nginya gukorwo ati Ngai na tuhotithia gukorwo ho umuthi. We have laid a good foundation. Andu marauga ni macoka ni maikarite ni merera-ini na kuri marandika notes. Thank you. Now we are talking of curve balls. No nyende Tresina ngera muthuri uria we mwena ore thoma Gikuyu wega. Ethage ibuku ritagwo Isaiah chapter 5 5 verse 1 to 6 1 to 6 ndenda gutwara ndo kaundu-ini tondu nginya so far tha ici haria tukinyite andu othe ni metikira ni kuri cables wambirie thina na kiriro na ndo ahikirie mamwanyu kana your sister ni mundu utoi no uria wongire mundu utoi tondu we nyukwa uria wetire mundu baba na ndui kane we mundu ambitwo guo na ungiciriti ici ithu tutirarerete tondu andu aria tutirare na mundu ukuite koguo no tutiraririkana kana ni kuri andu aku tondu we are not touched riu ni tuhutirio mabeti witu ni atuhutirie riu uguo niguo guthiaga ati kiria we gitahutitie utuage tire kuo no riria gioka goku nuguo ririkanaga ni kwina gikuo tondu tuma kutwara betire kwina andu ange aingi kuu muno na ngari ciuma kuu ikiruta ingi gicoka yani Ngai etoranagia maundu uguo nikio maira magayanirwo kwi murigitani kwi muciarithania kwi muigi wa mwiri ucio muku na kwi mundu wa gugukua wa gugutwara wa gucokia so what happens ni andu aingi aria kira gitumaga nginya we nginya nie mundu agakinya handu iguaga no ende gukua gutiri mundu utari wagera hau no ngamo ona mutongu biu ni nonire gitonga ndie kana ni Busia kana ni Kakamega kiraigithite na V8 na rarugira iguru arahirwo biru ya KRA arerekia imagine can you imagine wina ngari ya goro hau ni ona mangigira kindu gia kwa KRA dikio ekirie koda why would you get that why should you mo ona goro ni gwita hondu ta hotu ona goro ni curve ball curve ball ni guka ni daru ithe nduri wira haha na rigi mina tuma wekaga twaku no ume haha hakiri cia kuikwire tono warugama nduri kameme ringi uitwe mundu muru wa kuja no guruke and it's very possible taru wicira andu amathako kwaga gwikirwo list ni andu marathi gutengerera Kenya ukorengani na ngani matinathi and acho mati gwa ngini kurora marwana they feel it's suicidal kurusi mufira ari gutware kiwanjari you see these guys crying they cry like babies mariraga arume agima mariraga nginya mahoreragio ni kuhotwo mufira na mufira uyu uri haria mahotana na maraina makirukaga iguru magicenjanagia t-shirt makithukaga magishoso champagne ugu niguo life ihana no nginya in time ugekora we down kana we iguru kavure no ikavu muno kana hanini tugira kora muri mufira uraingera ri ona ko ni ukura ni ukuhiririe cuma kana kona nyakugeretie no kuri mundu uteaga muno riu tuke life ini utoro wa mundu ni uhingicanaga ugokira rucini ukera Ngai ni ndenda kuhika no kona kimundu kona riu ni uguo nukuma haria waugira yes na waigire yo nyumba wena thina mugatigithana ni gukua Ngai wa matu the ball carved andu magatungana makoria Ngai muthoni kawanirie ate nginya matinge kuri monagia kahanirie ate kario takirugurana the ball has carved athirite ni akurite muno kutakira we hana tutikari tonereire ri kotari ndurwona atumia na ndini ni nyonete piu ndurwona mutumia muthuri yakua akanora piu ndurwona hana tutagianirira ate no nyonete baile na tinao akaginya hips tondu mutumia rona ni he ngomere herire irariaga nyama ciake ngomera riaga shape yake ni athonga hips kamera Rĩu mundu ndaguthikiria muhunjio rĩu ati ndia korioka na ndia muoyo ndakariukio acoke tekuko gwariuke Duto koja kwa andu atongure na andu atongure tutimenyaga kana genuinely mutumia ni kurera raria na riu ni nikio ndirerire Bishop Mwangi atiriri Ngai amuteithia haria gututwara ari akareka tuthika gwakwa kwe kanitha-ini era hakaingira andu nini tu icangi makona kuunja marie tondu ni ndigera guthikwo mathiko menorimu nikio roka kurira nike kundurariraga mbere ukahutio uguo na mwena na magogos mathiko maitonga icio wikago nigetha ndakarute makeup the spray
karabati icio the foundation areka uguo tini kurira uguo haha ni kaba ona mwe andu aya na kugicagitwo ni kugamba mama yo baba no itonga riu ma ni kwanja tawe okay na ginya ndene ni ararira uguo ndagathuki ndigenda maruta makwena ni no nyende andu marira maraririire baba makigaragaragia any you know morning is good morning is morning yes. And it did a degree no andu aria tukoragwo nao ri kana maundu maria twikaga ri curve no iguka no wene mutumia akua muthuri athakara najia nginya kwenja piu nginya ni arathi Kenya thirwa kenjo na iromo ikanyihe ndimenya nä mundu ena thina iromo nene iromo ndimenya nä kä thina nä iromo ikanyia ikorwo hano nginya itaikomaneire ta matirithi akona nä agoninirie toromo nä mwega na nä athera ithe wa wini magirite nä kumbenyire wa wini nä aratũire ndai muno ya muthuri uyu nginya kå må ndå kuaga ciana igakena atä mami ndarä kuo rä ngä nginya mandäkagä ra ithe message akamwira dad be okay God is okay you are good now to go tondå carving ici curveball mifire ya andu mahurite nja ni mingi muno na sometimes we work too much for nothing too much for nothing reke tuthomera hau tuhutie ngai atu hihinda ringi no tugutindika amen Isaia 5 kwambiriria 1 tareke nyinire uria mwendwa wako rwimbo rwake thikiriria thiore hau thikiriria we use it like a module tukumia ta bible tumia ta module ya psychology turenda ku apply neguo aya tuthire riu paragraph yo tareka nyinire uria mwendwa wakwa rwimbo rwake unyite ucio no rainiro mwendwa wakwa tu ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa muthabibu ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirimaine handu hanoru muno nake akiuthiururukiria mutaro igwai akiungania mahiga mothe hanoru muno na agithirukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira ri ingi agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuihira thabibu kuu thiini waguo agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka igua tanyitirira hau tugetha tuthie baby top taigua haha mundu uraria ri araria horo wa mwendwa wake na akauga ni abahatikire arenda kumuinira atekigia mugunda munene muno na we munoru muno wikire maini agikira mutaro akiriga na akihanda mite ya ndibei mugunda ucio no iguru hana aya tauga hau ha guthi na beka ugatiriri waciarire thabibu cia githaka mwari wa gatatu wikitwo guo wothe at the end of the day ball carved ball carved mugunda munoru wi handu hau mwenjere nginya mutaro wa mai no wa handu indo cia goro no mugunda ucio kindu aciarire it's too unfortunate ati ithuĩ nĩ tũkaga muoyo after all this nĩ ũru ati ithuĩ tũgakũra naruo niĩ ndingĩenda gũkũra ũguo niĩ no nyende tu Ngai atũteithie nginya thikĩrĩria itũ atĩ Ngai ndakareke atĩ efforts ciaku ciothe your age ekuhiriria ya gukura you get to pain wheelchairs pain mbeca ciaku ciothe ithirire mirimu-ini nitwarega ucoke uhotherwo mathiko ucoke ukorwo gitio gia uhorerwo thibitari Ngai arotuteithia mwiri urugamio kuthikwo kutioda ni ciukire imagine na ni uri ugwikite wega pio wa kiruba mwega muno kaire tugaito kanyandarwa efforts ici ciothe ati gucoka gutuike mundu muna no ketu aguthukie you know you are lost gweria ya kambiriria-ini it's about others uguo wikagira others na uguo ni others na twarikana nginya guku ti gwitu kwa others na ithu turarutira wira others na tuthikiririo ni others kuguo ri others riria wehera ri ni marusi kiri oramekagira na ndakurire hindu ageti kiongo kiu giaku uguo kiri mu kiongo giaku kigunaga micii mingi muno aria makuramaga njuiri aria magwikiraga ki aria magwikira makugemagia ndwara icio ciaku ndirona ni thaka ni ndarora ona
muthuri uria kanua gake uria kenjereirwo wega kinyuthi utite wira ucio derision no ire yago ko etiguo kamushara karionaga guku ni kariagwo gwake na kwene you see tondu arume ni hinya muno korono gwaku kurario kindu giaku imwe no kugurira thuri ari kari akunya mange joy na nikiona andu angi mario kuo ona koda na kifetie na bura no arikia kindu ho o hau na ndukumenya ni githire gutire kindu atigia tuhu arume ndi baiguagira thamane maruta maturaga harambe cio tuko ni wagenia giti harambe cio tuko niwe chief guest yes ino kiumogwa mama ore uma gwake akoyo ni Hilux yo gakoyo ni Serika yo gakoyo ni Datsun ni wikatia you are other people whichever the way ni mabironga hariwe ni ri njarageria ndu haha makiri mandu ni maraigua aria makuite ngoro aria migunda yao mahariirie muno no igakorwo ndiri kindu yumaga shepu thaka muno ya mutumia ikahururwo ni muri muri tari mwe akagia dashikiumaga gutire mwana okaruka mandayo akageria efforts ciothe akanywa dawa ciothe but nothing is changing kero 98% infertile ta imagine ugathi kwago ndona teithika wathi kanitha hihi gaide kwende tuhonere ku but let me tell you when the ball curves haha ni tukaria muno hindi ya wengi at the ball when it comes no nginya wajia kweciria how do I live. Where do I live? With who I will live and how I will bounce back. Wow. Bouncing back. Yes. Right now, near the goko kameme. Na ndirakoretwo ihinda rigana ona tondu kuma mweri wa wena na mamugwanja wena na wakenda meri 3 guo we ndaigatwo na unceremonious they cut balls and something unexpected could happen na nona ni okahari agithii kokiheo nomination ya kuorotwo na guthogwo ya gutuika bishop ari hau hari athuri ende gukurora fiu ta mundu mwega muno nake nona taru nona mundu ucio mwone nake uri agikirwo Germany na ndu gwete murathi na Ivasha na mamugwate hau na ngita yake ni kuri thigari na Ivasha no gwira uciese hau ni murata wakwa mundu ucio kana ikwa kinya oyo o ahurio ambe ahingirwo handu netherwo andu manginyita bururi nawe ukorora ucoketa na ugorio memburi no kahinguriro nenda mai mama baraka no kahinguriro hake mai mabaraka no ni kahinguriro muigainya njera riu twimetheme muno ni hindi ukuhinga mirango ati kuhinga yes Monica uria wa Kenyatta niwe Monica uria wa UK ajira ati tikigenyo kiona kenio rikite guka kahingiririo tinahinguririo na ni raitake korwo na ndama ne ahingiririo kwaze murito ndama wa mobile ni raitake kana murito riu tu kondamenyete ni ngahingurire ikugia hihi na mwana ndama ne ageire mwana na nikio utarathina kana kau billboard-ini uthie kwa ndama we muhuru mbica anake agwe kuma magego ni tucoke tuthie nawe na kana kau billboard twekero ya Thika Road jamani mundu mwega we ndakihingiririo tama such good friend of mine riu ri curve city ici ciokari icokaga gwicokera taru no njira taru mutumia tucio murata itute ni ageire mwana that's a blessing no gutiri kiguithagia mutumia ruo ta gukua mieri kenda gacoke gakue ati kauma na wero ndagitari sorry ta imagine ukiuma thibitari na iria ri mwiri na mwana ndari nguo iria uragurite cia twana cia coka mutumia ucio ni athiaga agatubunyeka gicunguruma kamera ngo kenda na inyanya decimal 01 na ona ithuothe uguo turaria na aria turariria ni andu matubunyikite muno people are crying some are hungry some have no money wagura ngari wakena muno wathigicagi kuonia mamu wanyu ugicoka yano ya nthira calves ugikohiki munene muno muthenya uria mwathi honeymoon mukahikisha no ku ugakora maundu ugikihikia mundu na royalty in virgin mwikuruka mwamba thondu wihaririirie na thubana ciaku ciothe wina nginya mai mahehu tondu kuri ndungi ukohiu ugetha nginya fani wina mai ma ndimu aikara ukehura uguo no getha nginya asha twirore ukuruta in case ate ubalao virgin ini no kihariria vyo nginya getha asha ti ungikoma kunyitirire hinya ungiuka ugicoka gukoreke kwire mwathani witu
nä maå ndå manä matå manyende kå ragwo tondå nä kä rä andå mendaga njuge tikio nä njara I talk things. Any controversy, I always be myself. I'll defend the information I have. I'll defend the knowledge that I have. Maudu mangu matiaragio kanitha matiaragio. Maudu moru. But we have to talk. Yes. Ni ndihagirwo kwaria. Na ni ngire kindu ndina kio giothe ndi ndarutira na moko. Wona ndarutira mahiga na wa miako ndo ndaithirie na wa barabara. Waku wathe ne kanua. Maudu ni ndiara kandu ni kanua tu. Kogu kugata ati gadauga ri ndugitike guthikiriria tu. Ugithikiriria ndwagi. Ingira na hau YouTube. Nitugo gwitara icio ingi. Mohoro magithomo. Virgin ino mwakinye nayo haha. Na wewe kinya wina kaveni uguo ugicoka kurora mwathani nginya thuvana ciaku ni ukurutite nyundo tho tondu we mirango gutua nginya wina wiru ndaira gucimate kuri gundu kuri huro nginya higa wina nginya higa na naini te mirango ngino ituru na higa no na GS uri itua mirango kwa mundu cinyitanaga igiri icokaga na thuthi karigana na thua GS yamini ndo areke na GS maingirago te imagine we harire kinyo geka mazoezi te rucio kinyo gikuru kaurira mamu wanyu mam ndathie riu na mai madimo ina mangĩ mahehu akora indo icio ciothe no ucokire ona cio ta mundu mugo muthire mirango na ona ta mirango umenyagira hau ni wakwiraga te kaundu ndagukwira babe I have 2 boys. Ate ni gino anyitira ura pastor itugire but ni ngona twana twiri tukona my sister tona mama jerire ate ukamuria mama no ajeria ate ndigathukome muno itari mundu ndirathukumira ni ndiye nafata kugia mwana mami no ajerire mundu arutaga wira atari mwana riu ni 2 na kamuga stand 5 riu babe ni matone ngwendete biu na turathimirwo riu we wikarita hororia boys for him ukauga lile kanoga gani taire tu thiko cimaga lili thiko higira Gen Z lili ukamuroga kwira ati kasita ukamuria ati Enago ukaroga mariki ukarora tho ni gwikire nguo cia mahenya no kirete nguo cia sport karibu atiriri era igaya nae ukoria kai Mwana kakinya rori rwa mutharaba ukera wathani kai no hiki watindo muthenya amwe mopa no yudo iso setako cab balls the ball has capped grumo sabasa tikwega we kinya ko ma indo icio horocio akamba wathira urani di cancelling ucoke thikwe Bishop Mwangi Sakaya Wanjiro akohere Wednesday cio there Bishop akoragwo headquarter ka West kumatha igire nginya thaa 7 Friday akoragwo kamutei riu no ukuruke hara Wednesday kanitha-ini gwitu ukore Bishop kana uke Sunday but mundu tocio aumaga mukuo ngoro ugoka divorce gutigana ni kwambiriria ati ndagikio another way, another delivery that deviates from the right direction. Yeah. The ball is out. The ball is out. The ball is out. Yeah. Time is lost. Yes. Dignity is gone. Yeah. What is this? Ego is zero. Ukihota tia wiki ohiki umuthi uhike December ati muthuri ni akua. Mutumia ucio ni agacoka ringi. Asha maoima. Iyo ni ndirego ati tukari uhoro wa the comeback. How? After the calves. Nyitera hau calves. Tukwambe tuthumwirereke twambe tundiru na tofana ici tugukuite mabatha. Kana we na ici. Yona kana ici. Yona kana ici ingi. Hurira thimu. Niramenya uraria nao. KC Bankers. Eni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njokite gukurehera insurance cia ngari githomo nyumba na insurance ingi nyingi ndukage na stress cia insurance hura thimo 0311 087 000 kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rugukuhireirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetukie ni insurance. We are almost climaxing tondu twina ndagika twina ndagika ithano na no turi korwo tukiheo horo wa
wa kindu gigwitwo kirathimo kia muthenya wa umuthi ati namba ya kuria kwa Avenues. Yes, namba ya Avenues na ihenya namba ya Avenues nigetha ukorwo kiamukira ngombo cia gukuria biashara yo yaku. Yeah, the climax. Yes, namba ni 0795 021 243 0795 021 243 na ni namba yao ya WhatsApp umandikire nigetha magutaririe makiria ciegie ngombo cia agribusiness. Sonia Jogona ni biru imwigireithe tuthiete Petans ino ne campaign kuma Petans Driving School kuria wa register utwena uchumi package turagutugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige magakuvundithia ugatuika a competent driver wena iteo farafara. Oho turena ladies package kuria akina dada maravundithio no vashereri munene matego komo makagia na confidence farafara. Dokorwo ni mweke oyo tucherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721 328383. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right, twina ndagika ithatu cia guthie tuthiete ta ndege na nindirona kuria comment section andu marauga you full of energy our Archbishop. Thank you. Ugacoka ugakorwo he kiundu ndui kana ni tututuro raria ugacuguka we kiundu tukugura ngui riu. You know, you need security. Ndio makirashi. Makirashi ni makurehe thina tondu he kiundu waita guoya na njira a very high rate that is wanting. We are nigeto tirenda go wonire. Not too much, but you're looking very good and full of energy. Yes. This is the home stretch. The home stretch. The home stretch. Tupige home stretch. Grace warugamire. Yes. Sister Mheshimiwa Sabina wako Dallas. Aljira we had missed you. Yes. Agacoka kauga pole sana kuri ithu ndo gutigwo na Betina Atash. Yes. The makaheo pole muno. Irene ni pastor ito online. Yes. Ati maundu maria mothe eragwo akani defend ni maingi muno ati no riu ni athia karemo ti tondu dingi defend ati the more dra defend the more you're getting there ni tondu tori horo ava jine riu ati ndathi mwena muru the pastor ito Irene na koro UK omothe amenya ni therapy pastor agenagia omothe priesthood is a good girl mteule na akakauga no tuthikiririe muno maina wari muru uyu ena mburi ciakwa anjira horo waku muthikavu munene geithia muthurigo to respond my cause ati ndora thimu yake ena bolicho ithano na cia murigo arehe na cia murigo ya murigo ni imwe maura ke yara ni ithano maheire marieri icio ni 10 ikomire cikurirwo haria au hata hinguragwo muigai imwe we imwe bicho mwangi Zakayo igiri icio ingi ni hore na riko ohibite ni uguo na gwetha thuri ni tweterera riu ri nigetha ndikiririo ndu uyu ri home stretch ngurikia na kuga atiriri tondu ni hanene tuguthie andu aria othe matihitio ni stretch home stretch nini ndiroragira muno muthako na ni ngucira ni uinde wa muthako na hana Mheshimiwa Raila atuiraragia na mubira nini ndoraga muno na ni ndirarorira iritu itu aria maratengera thutha uyu ndirakena muno kuma hera ni obiri hera kairitu kareto keep Gideon faith ya faith ginya slogan yako yandikitwo by faith kahotana keragwo by faith ati na kauga faith ati ahotana tondu wa faith now ndionire ginya thungu makimwandikira maratathi moete iguru mauga by faith makimuna faith go mwire tu cio ri kiria kiratuma tuke muhotanire wa iguru muno ri ni home stretch tio pio hau tuturite tuhote tu ni Ethiopians ha hurwo ngengere ni gatho comoke hau muri tu cio rathita ngari akahingoka tatu makauga ini uria akahingokete ni kahingoka na ni gakuhi agacoka kaigana muigai githite ona kakauga tigakuonako
kawe tigata ithua ya raihu no turithia ihinda jole toka kuhegona hivi kaumira pio now iyo nitagwo home stretch na hau ni hothi no koragwo tho yaku ire yuma thutha waku ngikorwo gutaimite iga save glucose iga save energy glycogen ugacomoka uguo yani gegerega bakari kari agakuhituka tari ona titaguma kou tamuratho haha ri ni ho mundu ahotagirwo atumia aya marahika aya maraciara aria marathomithia ciana aria mararuithia aria marahikithia aria mararacirio mundu raiga wira biashara mundu rahika mundu renda ku invest mundu retha wira understand when you get there the ideal should be home stretch how you finish na ni hau hohoyagira Ngai na nginya hau morokire kuhe wira mweru na appointment ya bishop witona ni wega na kiama kia wa murani even to appoint me to do that I have done the best there before. Ona we mwene ugigoka ginya unjete tuke njorua ya kothi warugamire kanitha-ini gwitu kiuga ati ihoya rero warugametie tene ko gya kana ati na kana ukani host na ni we uyu kana duonire no ni no wanyu no kigucia kwaje ndimuri kuini muno gucakaya ni mami no kindeithia muno ku float na maundu maingi makihituka and I am myself. I am good to Amen. go. I am going good. I'm good Glory be to the God. best shot. Amen. I will do it. Yes. I'll do it. Yes. And home stretch hau no mundu ahotagirwo gutire kindu kiruta kurikia uru kurikia wega hare hathutha kurikia wega no korona andu mangirikia wega nawe amen riu hau we uri umwe wao timu ino itu haha Kameme fraternity na aria matuthikiririe macambiki maku maya uneaga na ngakena muno ati haha hakugia mugunda ati nduri kindu waumire na finally tiga toka hindu ngi tukarikia hau ati mugunda ucio au irigurire agitigwo kanyangwo ni andu ni hoto koerera ati kuma haria watigirwo ukikanyangwo ni andu kinyangwo ni andu iguru wendo wakuire muthuri wa guteire mutumia worire ciana cia kurukie mwana wakuire mwana wakuire niki kingituma te no imirwo visa no ageirwo marwa no agirirwo thiko ndwathire degree akana wagoire ni ndendete guthoma nduika wakiri I didn't do it my mom was not able to do so githomo gakwa ndeyethera guku turi ona inyui imagine Ngai ni aratumire gwakwa gwika wakiri etiguo what I wanted I got it kugwa wagirire kwaga gukua we do the home stretch nigetha ndukahitũkwo ni tumu Ethiopia tu twi thutha waku tume Ethiopia tu twa merimu twa kieha twa guthuka ngoro twa depression twa rume tu side kuithania tondu wa kaundu kagwa ako ni kuhara rekio hare and there's a time to wake up na nitukaria horo the strength and the source of the strength to bounce back and myself I'm happy for you I'm happy for all of you at twari horo Isaiah chapter 5 verse number 1 to 6 nitukarikia wothe at mundu ucio mugunda wake ndwarutire onake maybe tha ici twina farmers tire me wendo-ini me biacara-ini me wira-ini me profession-ini no ndu ucio ndumuguthaga ni mwarimu wa miaka 30 na ndari kindu na moja cio miaka 10 ndari kindu o Ngai wako na ndari kinya handu akekenerwo taru beti ni akoma agikuru ndarakenetio ni handu ri will he recover no ni were tumuo tutakomete ri look back where message came where the ball curved nigetha hangikuru mufiro ndonathira thari bounce back no ikirio mufiro ungi tondu ikagio kumona njoga coka nigakorwo ni giving uingerie goal na penalty ni ona goal ucio rimwe kona everybody mationaga riki mufiro wiguru fiu mundu akikaga oguo kotubu ina ndekuona guoko na hebo ishikaga oguo handu mufiro wingirio kwa wakanyita ndo ni atuka penalty penalty ya guthongorua akanyita Ngai na thigithigi atuka penalty no yanyitwo so what do we do life is here who do tukue tuthame tubuke tuyurage tugwika atia we must live and bounce back wow in Jesus name amen thank you very much for listening to me and for watching us thank you very much thank you very much thank you